This is the day that the Lord has made, a day to rejoice and be glad in him. Nĩguo kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ũyũ nĩguo mũthenya Ngai witũ atũhete wa kũmũkumia na kũmũgoca ũkĩrĩ mwega. Mwathani agocwo, tũmũkumie Yesu Kristo. Athuri thai, thai kerĩ, thai gatatũ. Njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra, ndĩ mũrathime rũcinĩ rwega na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩkĩ, na nĩ ndũgamagia ihoya kaingĩ kaingĩ kwĩra Ngai akũririkanage na akũrathimage kaingĩ kaingĩ. Nĩ njũĩ maũndũ nĩ maritũ, no Ngai witũ e mbere nĩ tũkũhotana. Ndũgĩtĩkĩre tũikaranie twĩ hamwe kuma rĩu nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4 cia mũthenya, na ũririkanage kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa favor ya gwĩtĩkĩrĩka harĩ we, tondũ ũtigĩte nyingĩ ũgaikara TV-inĩ yaku kana ũgakorwo ũrerorera online nĩgetha tũtwaranage ikinya gwa ikinya. Ngũharĩrĩirie maingĩ rũcinĩ rwega tondũ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũrĩa maũndũ maraikarĩte mũthenya wa ira, especially ũhoro wĩgiĩ kũrũa na mbara ya COVID-19. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ng'ano iria irarĩ kuo na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũkunũka na kwĩyumĩria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Matũra maitũ tũtirĩ twamatiga, nĩ tũthiaga na tũkahungura matũra maitũ kũrora ũrĩa maũndũ maikarĩte. Tũgũkorwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mũcendo kuma kũrĩa Ndĩia nĩ agũka tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ hamwe ona kwarĩrĩria marĩa me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Koguo nĩ tũkũharĩrĩirie maũndũ maingĩ na mega, na koguo ndĩrakũhĩmbĩria onokorwo nĩ gũkũhĩmbĩria cia kĩrĩu mũtekũhutania na mũndũ mwena wa ũmotho mwena wa ũrĩo, ngĩkwĩra karibu sana tũtwarane twĩ hamwe na itegũte mathaa. Kaunti nĩ igũthiĩ na mbere gũikara nduma-inĩ citoĩ nĩ mbeca cigana cikũnengerwo thutha wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũiguano kwaga gũthiĩ na mbere. Gĩikaro gĩkĩ gĩthatire thutha wa senators 7 kwaga gwĩkinyia, na gũkĩrĩ ũguo kwaga ithabu rĩa kũigana rĩa amemba gũtwarithia na mbere mũcemanio ũcio. Reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Kĩmani wa Ngũnjiri ũrĩa ũrarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩa mbunge. Ũrĩa Kĩmani wa Ngũnjiri nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria ndeto ĩno, na ndeto ĩno ĩkoragwo ĩrĩ na ngucanio nene makĩria ũhoro wĩgiĩ counties gũkorwo ikĩgayanwo mbeca, na kĩrĩa kĩndigithagia nĩ atĩ watho nĩ ũkoragwo ũrĩ ho, no kũiguithania tu andũ matige kwĩhũra gĩthũri, tunataka hii tunataka hii, magakorwo makĩiguithania nĩgetha mbeca icio ikorwo ikiuma na igathiĩ gũteithia Wanjikũ mashinani. Ngucanio icio ititeithagia mũndũ, na ũngĩona ũguo rĩu atĩ senators 7 nĩ maragire gũkorwo magĩkinya ũguo, nĩ kuga gũtirarĩ na quorum ya gũkorwo makĩarĩrĩria ndeto ĩno. Na kahinda-inĩ gaka ndikĩũĩ kana rũgano rũrũ nĩ rwaharĩrĩka nĩgetha Kĩmani wa Ngũnjiri akorwo agĩtũtarĩria. Ndĩrerwo rũgano rũu no rũrarutĩrwo wĩra rũcinĩ rũrũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora. Ona ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ impeachment kana ũhoro wĩgiĩ kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Mheshimiwa Anne Waigũrũ, harĩa rĩu County Assembly mũthenya wa ira nĩo maraneanaga cira wao gũtarĩria thitango iria menacio na iria ciatũmire makorwo makĩnyitanĩra me hamwe kũhagũra gavana Anne Waigũrũ, na kũgerera wakiri wao Ndegwa Njirũ nĩ marahotire gũkorwo magĩtarĩria maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ impeachment ĩno. Nake Mheshimiwa Anne Waigũrũ akĩgweta impeachment ĩno atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩũteti na ũhoro wĩgiĩ mbĩtĩka cia ũteti. Ĩyo nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria na nĩ tũrakũrehera ndeto ĩyo live live kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Haya, reke tũrore ndagĩka ndeto ĩno ndĩrakorwo ngĩgũtarĩria nĩ atĩ gũtirĩ mahĩtia niĩ njĩkĩte, na arĩa marenda kũnyambithia nĩ kũnyonera maranyonera. Ĩno nĩyo mĩario ya gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi Waigũrũ akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩrĩa yacagũrirwo gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo gwake nĩ MCAs akuma kũrĩa mwena wa Kirinyaga. MCA wa Mũtira nĩwe Kinyua wa Ngũi nĩwe ũratemanirie mũtaratara wa nĩwe watemanirie mũtaratara wa kũhagũrwo kwa Waigũrũ. Nĩ aragĩire na ihinda iritũ gũtetera ĩmwe ya mĩthingi ĩrĩa mahũthĩrire kũhagũra Mheshimiwa Waigũrũ. Look into these matters dispassionately with an eye solely on evidence. Gĩikaro gĩa gũthikĩrĩria cira wa kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mũmbi Waigũrũ nĩ gĩthire na mbere ũmũthĩ mbunge-inĩ ya Senate. Cira ũyũ ũgĩthikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya senators 11 arĩa macagũrirwo gũcirithia Waigũrũ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ, Waigũrũ nĩ eteteire na njĩra nene gũkũ akiuga we atherete ta mbamba na MCAs a mbunge ya Kirinyaga nĩ kũmuonera maramuonera na maũndũ marĩa matemanĩtio mbere ya kamĩtĩ ĩno ya Senate marongoreirio kũmũcambithia o ũndũ ũmwe na kũhaka rĩtwa rĩake ndoro. Was therefore an embarrassment for us to watch my county assembly members sleeping in the assembly for a night prior to the impeachment proceeding and roughing up fellow members just for raising a point of order. This sort of conduct brings county assemblies and indeed the entire devolution system to disrepute and must be discouraged. While we have differences of opinion with MCAs, Kirinyaga has never been the subject of any actions that would require people to sleep in the county assembly. Mamwe ma marĩa Waigũrũ acukĩirwo nĩ ũhũthĩri mũru wa wabici, ungumania, ũheani mũru wa kandarathi o ũndũ ũmwe na kwamũkĩra marĩhi ma thabarĩ atathire, maũndũ marĩa mambũrũrire rugarĩ na njĩra nene thĩinĩ wa gĩikaro kĩa ũmũthĩ, mawakiri ake magĩkinyangĩrĩria thĩ mĩthingi ĩno. You will agree that this was an unfortunate process that must never be repeated. I ask, however, that if you find the allegations are malicious, unfounded, and were calculated for the mischievous purpose of harassing the governor of Kirinyaga, that you will declare these processes to amount to abuse of office by the MCAs. Ona kũrĩ ũguo, MCA wa wodi ya Mũtĩra Kĩnyua wa Wangũi na ũrĩa watemanire mũtaratara wa kũhagũra Waigũrũ nĩ ekorire haceke hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ akĩendwo aheane ũtheri wa maũndũ marĩa matũmire mahagũre Waigũrũ. Do you have evidence showing that she received any money? Tendering process is being manipulated. No, the question, the word you have used is criminal enterprise. Yes, and I want and that to prove and it's corruption. And you've talked about corruption because of the purpose of trying to defraud the county of funds. And I'm asking, do you have evidence in your motion showing the governor receiving any money from these successful bidders? I want to say that I want to prove that her hand was actually in this tendering process, and Thank the you for onus confirming is you on her don't have head it. To actually prove that she was not. Thank you for confirming that you don't have that evidence. Ũmũthĩ uma mũthenya wa ira, naguo mũthenya wa rũciũ Waigũrũ nĩ agakorwo akĩheo mweke wa gwĩtetera na thutha mũtheri kamĩtĩ ĩno ya andũ 11 ĩthiĩ yandĩke riboti nginyanĩru ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtamanio mbunge-inĩ ya Senate mũthĩ wa gatano. Angĩkorwo riboti ĩyo ĩkonania Waigũrũ ndarĩ na mahĩtio mothe, kũhagũrwo gwake no gũteanĩrio gũgateanĩrio, no angĩkorwo kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkona arĩ na mahĩtia, kũhagũrwo gwake nĩ gũkindĩrwo gũgakindĩrwo, ũndũ ũrĩa ũgakinyanĩrio kũgerera kura iria igaikio nĩ senators marĩ othe. Bas, ndeto ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmĩrũmĩrĩra na gũkũrehera o ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũkunũka. Tũgĩthiĩ na mbere, Speaker wa mbunge ya bũrũri Justin Muturi nĩ ateanĩirie rĩendekithia rĩa kũhagũra minister wa ũkui Mheshimiwa James Macharia nĩ mũmbunge kuma kũrĩ mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali, akiuga itua rĩrĩ rĩtikinyanĩire na rĩtirĩ na ũira mũiganu. Ihinda-inĩ oro rĩu, mũmbunge ũyũ nake nĩ oigĩte nĩ ahete itua rĩa speaker gĩtĩo no ndanaiganĩra narĩo ta ũrĩa mararĩ matanya make. Mũthia mũthia, minista wa ũkui James Macharia no aikĩrie thutha wa ũcuke ũmwĩgiĩ na ungumania na mateta ma ũkui wa mĩrigo kuma gĩcũa-inĩ na reri ya kĩrĩu kwagĩrwo kĩene nĩ spika wa mbunge Justin Muturi. Mũmbunge wa Nyali Mohamed Ali arendekithagia kũhagũrwo kwa minista wa ũkui James Macharia, akiuga nĩ ahũthĩrire gĩthũri thutha wake gwatha mĩrigo kuma Mombatha nginyagia Naivasha ĩgakuo na reri ya kĩrĩu, thutha ũcio ĩkoywo nĩ marori gũthiĩ icigo ingĩ cia bũrũri na mabũrũri-inĩ ma na nja. Iteta rĩngĩ rĩa mũmbunge Mohamed Ali nĩ araugĩte minista Macharia rĩrĩa arĩ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ agũmĩirwo nĩ ungumania wa mũigana wa ciringi bilioni 105. No kũringana na Mũturi, ona gũtuĩka Mohamed Ali nĩ arakinyĩtie irore 90 iria ciendekanaga nĩguo kũhagũra minista, ndanahota kũruta wĩira wĩgiĩ ungumania wa minista Macharia na mbunge ndĩgũkorwo ĩkĩmũhũnga mahũri. So the speaker has made his ruling today. I respect his ruling, but again he says Thutha wa itua rĩrĩ, Mohamed Ali nĩ oigĩte nĩ ahete itua rĩa spika gĩtĩo no ndanaiganĩra narĩo amu macio timo mararĩ matanya Make. I have a lot of evidence here against CS Macharia, and this evidence were to be tabled in the floor of the House. If indeed he really wanted this evidence, they could have asked for it because I could have given it to them. But it seems that they used it as a bait so that they can pull out of this motion. I'm going to do a letter. I'm going to attach all this evidence and give it to him. But my question is, even if I attach this evidence to him and give it to him, will he understand what is in the evidence? Gatagatĩ ka ambunge arĩa marekĩrĩte kĩrore kũhagũra Macharia nĩ mareheretie thaĩni ciao. So yes, this was meant for the floor of the House, but if you say the standing order allows evidence to be attached, we shall attach today and give it to him today and see now if there will be any other reason to deny me the opportunity to impeach the CS for transport, Mr. James Macharia. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Gĩtaũ wa Wanjikũ, nĩ ngatho makĩria nĩ gũtũmenyithia macio. Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie atĩ ũmomori wa nyũmba mwena ũmwe wa taũni gwĩciria nĩ gũthiĩ na mbere ũgĩtũmagĩrĩria o kahora o kahora. Reke tũcokere rũgano rũu. Thirikari nĩ ĩkinyĩrĩirie atĩ ũmomori wa nyũmba mwena ũmwe wa taũni ya Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga no nginyagia ũthiĩ na mbere nĩguo kũhe mweke waki wa reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki. Ũũ nĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui nĩwe Mwangi Maringa, ũrĩa ũrĩtie aikari a gĩcigo kĩu matigakorwo na hahũ amu ũmomori ũcio ũgatabanio thutha wa ene manyũmba kũrĩhwo. Nĩ waki wa reri ya kuma Nairobi gũthiĩ Nanyuki ĩrĩa kũringana na thirikari nĩ gĩtugĩ gĩa ũthii wa na mbere ona gũtuĩka kũrĩ aikari a mwena ũmwe wa taũni ya Thagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩkĩ nĩ kĩhumo kĩa hahũ nene amu matikoretwo makĩona toro thutha wao kũheo notithi ya kũmamenyithia nyũmba ciao nĩ ikũmomorwo nĩguo kũhe mweke waki wa reri ĩno. Watu wa reli walikuja juzi na wakaweka mipaka, lakini kulingana vyenye waliweka mipaka tunapata tauni yetu yote nusu yake ni kama imeshukuliwa. Sasa tunashangaa anatumia mapu gani? Na wakati huo tulikuwa tukitawaliwa ni Waingereza na reli ilikuwa serikali nyingine, hakuwa na tofauti kati ya wananchi na watu wa reli. Rais Uhuru Kenyatta tuampenda sana, ni rais wetu, na pia tuko tayari kuziunga ajenda zake mkono zile ambazo kwamba anataka kuzifanyia kazi, zile agenda 4 twaziunga mkono, lakini isiwe zile agenda zina interfere na maisha ya watu. Kwa ihinda rĩrĩ manyũmba marĩa matanyĩtwo kũmomorwo nĩ marĩkĩtie gwĩkĩrwo rũri, kĩonereria kĩega atĩ ene nĩ magĩrĩirwo nĩ kwĩharĩria gũthama. Tunawaomba watumie map sasa hivi karibuni, maana wenye wanaambia sasa wahame wako na makaratasi. Sagana town had been planned area, kwa hiyo wako na makaratasi ya kuonyesha wanastahili kuwa pale na walipatiwa na serikali yenye tuko nayo. Hii Sagana, maombi yetu sisi tukae vile tulivyo na ploti zetu pande wetu, na reri ibaki vile ilivyo. Reri wana uwanja wao, wana ardhi yao, wana sehemu yao. Reri wakae kule waliko, na sisi upande wa town center watu wache na ploti zetu. Ona kũrĩ o ũguo, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkui Mwangi Maringa nĩorĩtie aikari aya kwaga kũguoyohio nĩ mũkana ũcio amu ũmomori ũcio ũgatabanio thutha wa ene manyũmba marĩa matanyĩtwo kũmomorwo kũrĩhwo nĩ thirikari. And there is fair compensation. Nĩ ĩkoragwo kuo. Rĩu mũndũ atige kuma na kĩndũ gĩake tondũ tũratũraga bathibu atĩ everybody has been compensated in Thiba, kwĩna andũ ona maregeire ku. Alright, na Thiba ĩrateithia Kĩrĩnyaga gĩothe. That doesn't make sense, eh? Oho Maringa nĩ akinyĩrĩirie bata wa gwakwo kwa reri ĩno akiuga ĩrakwo na muoroto wa kũrehe ũthii wa na mbere, akiuga gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa icigo iria ikũgunĩka na njĩra nene wona waki wa reri ĩno warĩkĩrĩra. No nginya to understand kwĩna maũndũ merũ maroka, nĩwona maũndũ ma gũkũria bũrũri witũ wa Kĩrĩnyaga, because surely twagena the main collection center ya agricultural produce hapa Sagana rĩ, beneficiary no ũkarega mbia ici na andũ a kuma na nja marega mbia ici, opportunity cia biacara rĩ nĩ ciao, githĩ to citũ. Rĩu aikari aya matigĩtwo na mwĩhoko wa atĩ thirikari nĩ ĩkũhingia kĩĩranĩro gĩkĩ amu matirĩ na ũhoti wa gũthamĩra icigo-inĩ ingĩ matambĩte kũrĩhwo hathara ĩno nĩ thirikari. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Mwirore wa Kang'ara, nĩ ngatho makĩria, na ithuĩ nĩ tũkũhoya atĩ mũndũ akeherio hake, angĩkorwo nĩ ekweherio, nĩ akorwo akĩnengerwo kĩrĩa gĩ gĩake na thithino yake ya mĩaka ĩyo yothe ĩkorwo ĩkĩrĩhwo. Ĩyo ndeto no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩrũmĩrĩra ũrĩa gũgũthiĩ, ona gũkinyĩrĩria na gũtindĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ene manyũmba macio gũkorwo makĩrĩhwo mbeca ciake. Ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya no tũthiĩte na mbere na kũng'ang'ana naguo o rĩrĩa nacio namba irathiĩ na mbere na kuongerereka. Na kahinda-inĩ gaka ndĩrenda kũrora kwa kahinda ka mathaa 24 maũndũ maraikarĩte atĩa kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nyitanĩire na kamĩtĩ ĩrĩa ĩthugundĩtwo gũkorwo ĩkĩrora ndeto ĩyo. Maratũtarĩirie gwa kahinda ka mathaa 24 gũkinyĩria mũthenya wa ira, andũ arĩa marathimĩtwo nĩ andũ 4171. Acio nĩo marathimirwo, harĩa andũ 155 nĩ maronekanire mena virus ya corona. Rĩu andũ arĩa mathimĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũthũrimwo virus ĩno ya corona nĩ andũ 146,537, na andũ arĩa rĩu makoretwo mena virus ĩno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, arĩa mahutanĩtie nao, tũrorete kũgũtha 5,000, nĩ andũ 4552. Acio nĩo mahutanĩtie na virus ya corona. Na harĩ cases icio 155 irarĩ thĩinĩ wa kaunti ihana ũũ: Nairobi no ĩthiĩte na mbere na gũtongoria gũkorwo ĩna cases cia corona, harĩa kũronekanire kwĩna andũ 104 arĩa mena virus ĩno. Busia ĩroneka ĩna andũ 19, Migori andũ 10, Mombasa andũ 9, Uasin Gishu andũ 4, Kiambu andũ 3, Machakos andũ 2, Nakuru andũ 2, Kisumu mũndũ ũmwe na Kajiado mũndũ ũmwe. Ũguo nĩguo kũringana na counties maũndũ maraikarĩte. Cases 104 iria tuona ironekanire gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Kibra tarora nĩ andũ 20, no nĩ namba nene makĩria. Dagoretti North andũ 17, Starehe, ĩno nĩ taũni thĩinĩ na matũũra marĩa marigicĩirie gũkũ Starehe, andũ 13, Westlands andũ 10, Mathare andũ 9, Lang'ata andũ 8, Kasarani andũ 6, Embakasi South andũ 4, Roysambu andũ 4, Ruaraka andũ 4, Kamũkũnji andũ 3, Makandara andũ 2, Embakasi East andũ 2, Dagoretti South mũndũ ũmwe na Embakasi West mũndũ ũmwe. Nĩ ironekana nĩ ingĩhĩte makĩria. Reke tũthiĩ kũrĩa Uasin Gishu. Cases icio 4 ironekanire kũrĩa mwena wa Uasin Gishu irarĩ mwena wa Anabkoi, Anaikoi kũrarĩ na andũ 2 na Kotarbo andũ 2. Kiambu ĩrarĩ na cases 3. Kesici nĩ kũrĩa mwena wa Kiambaa kũrarĩ na kesi 1, Kiambu town mũndũ ũmwe na Kikuyu mũndũ ũmwe. Machakos ĩrarĩ na cases 2 kũrĩa mwena wa Athi River. Nakuru ĩrarĩ na cases 2 kũrĩa Naivasha. Kisumu ĩrarĩ na kesi 1 harĩa Kisumu Central, ĩyo nĩ taũni, nakuo Kajiado kũrarĩ na kesi 1 Kajiado North. Ũguo nĩguo maũndũ maraikarĩte. Na harĩ andũ acio othe tuona 155, cases ciothe irarĩ andũ 120, kana cases ciothe irarĩ nĩ ya Kenya 120 nĩ arũme na atumia mararĩ 35 peke yake. Ũrĩa mũnyinyi kĩmĩaka ararĩ mwaka 1 na ũrĩa ũrarĩ mũkũrũ ararĩ mĩaka 77. Na nĩ tũkũ ministry ĩroiga nĩ ĩkenete nĩ ũndũ andũ 102 nĩ maraumire kuma thibitarĩ itiganĩte, na rĩu andũ arĩa mahonete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ andũ 1782. Nĩguo maũndũ maikarĩte. However, andũ angĩ 3 nĩ marakuire kumana na COVID-19, na rĩu arĩa makuĩte nĩ andũ 128 thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na maratũtarĩria atĩ harĩ o gĩkuũ ũkoragwo ũrĩ mũtino kũrĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Meciria maitũ na mahoya maitũ kũrĩ bamĩrĩ cia acio matetwo kana morĩirwo nĩ aruna nĩ andũ a bamĩrĩ ciao. Ũguo nĩguo maũndũ maraikarĩte mũthenya wa ira kũringana na kamĩtĩ ĩno ĩtũtaragĩria na ĩkoragwo ĩgĩtũtindĩka ũhoro-inĩ ũyũ wa COVID-19. Andũ aitũ, tũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo. Bas. Kahinda nĩ gakinya karĩa tũkoragwo tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Peter Mũcendo kuma kũrĩa mwena wa Ndeiya thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩwe tũratwarana nake ũhoro-inĩ wĩgiĩ ngathĩti cia ũmũthĩ. Mũcendo, ũhoro waku? Ndirĩ na kaũru bwana Njogu, nĩ njũkĩrire wega na kũrĩa Ndeiya ndatiga andũ marĩ ega na no tũragĩthiĩ na mbere kwĩmenyerera ũhoro wa kĩng'ũki, andũ methambe moko biũ na mekĩre tũrembeko tũhũrane na ũhoro ũyũ nginya ũthire. Ndeiya barabara nĩ ciarĩkire, nĩ gwathire wega, nĩ mwaikarire ũrĩa andũ maikaraga wega? Wa mbere he bara ĩtũrĩte ĩrĩirwo andũ a Ndeiya kuma 1970s ya kuma handũ hetagwo Mũtarakwa gũthiĩ nginya handũ hetagwo Thogoto, na barabara ĩyo nĩ yekĩrirwo Bwana Njogu, na rĩu gwitũ gũkoragwo kũhana Nairobi, tondũ ingiuma mũciĩ ndagĩka 20 nĩ ngoragwo ndĩ Mombasa Road. Na nokuo kũndũ kũrĩa Kiambu gũtigarĩrĩte gwĩ kanyamũ mũndũ angĩyoera ahote kwĩyakĩra. Ithuĩ tũnyitaga ageni andũ othe, ũke ũgĩe kanyamũ gaku na ũkuhĩrĩrie Nairobi na ũikare maica mega Ndeiya. Rĩu nĩkuo kũndũ kũrĩa gwa gũikara. Onawe Njogu ũkawethe kanyamũ kũu. Bas. Yes. Thank you for the invite. Asante sana. Tutakuja na tukorwo tũrĩ aikari a kaunti ya Kiambu na njĩra nene makĩria. Haya, reke twambĩrĩrie kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya ũmũthĩ, na ndĩrenda gũgũtarĩria atĩ angĩkorwo nĩ ũkwenda ngathĩti ĩno ĩkorwo ĩgĩgũkinyĩra, ndũriumaga atĩ gũthiĩ gwethana na ngathĩti, kana gũthiĩ gweterera mũkĩra-inĩ wa bara, hapana, aca. Ũrĩa ũrĩkaga, ngathĩti ĩno ĩrĩgũkagĩra thimũ-inĩ yaku, na nĩ njĩra hũthũ makĩria. No thimũ yaku ũroya, ũkahũra star 550 star 4 hash, star 550 star 4 hash, ciringi 10, bas, ũgakorwo wĩna ngathĩti yaku kuma page 1 ũramĩguũria ũguo thimũ-inĩ nginya page ya mũico. Na reke ngũmenyithie atĩ ndũrabatara gũkorwo wĩna registration, ndũrabatara atĩ ũkorwo ũkĩ download app, ndũrabatara ũkorwo wĩna data atĩ nĩgetha ũthome ngathĩti ya People Daily. Nĩwe ũroya thimũ, ũkahũra star 550 star 4 hash. Warĩkia gwĩka ũguo, ĩyo ngathĩti ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Na ũhoro ũrĩa ngathĩti ya People Daily ĩkĩrĩire ũmũthĩ, Waigũrũ nĩ aiyire ciringi mirioni 145, 145 million, nĩguo MCAs marerire senators mũthenya wa ira. Reke nguthũke hau ngĩkĩigue mbeca ici irakĩrwo irathiĩte kũ. Governor Anne Waigũrũ ahũthĩrire andũ amwe ona ningĩ kambuni cia maheni nĩgetha akorwo akĩhe we mwene mbeca, ona ningĩ arunake ciringi mirioni 145 iria aheanire kũgerera tender na allowances kuma kũrĩ county government ya Kirinyaga, nĩguo kamĩtĩ ya Senate ĩrerirwo mũthenya wa ũmũthĩ makĩiga mũthingi wa cira ũrĩa mambĩkĩte igũrũ rĩa Governor Anne Waigũrũ. Ambunge a county assembly ya Kirinyaga nĩ maroigire atĩ ahũthĩrire wabici yake gũkorwo akĩĩhe mbeca, ona ningĩ kũnengera arunake, ona kwĩrĩha thabarĩ atathiĩte. Kũringana na MCA wa Mutira Ward, nĩwe David Wangui, ũrĩa nĩwe mover kana nĩwe ũtongoretie ndeto ĩno ya kũhagũra Waigũrũ, nĩ aroigire atĩ gavana nĩ arĩhire ciringi 10,600,000, no gũtirĩ ũira atĩ gwĩ kũndũ athire. Mbeca ici ciaheirwo akaunti ya Waigũrũ ĩrĩa nĩ personal, yandĩkĩtwo Ann Mũmbi Waigũrũ, account number 180 na icio ingĩ ciothe, ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa bengi ya Equity. Wangui nĩguo aratarĩirie kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtongorio nĩ bwana Cleophas Malala na nĩ seneta wa Kakamega. No Waigũrũ nĩ araugire ũcio nĩ ũbuthi, akiuga atĩ ndeto icio cingĩrĩtio ciothe nĩgetha athũkĩrio rĩtwa. Gavana nĩ augire atĩ nĩ aroigire atĩ we nĩ athire nginya bũrũri-inĩ wa Italy na agĩthiĩ nginya bũrũri wa Amerika, ona akĩhũrwo mbica na mũtongoria wa arĩa aingĩ, nĩwe Kamau Mũrango, na makĩhũrwo mbica hamwe. No rĩu nake Kamau Mũrango nĩ ũmwe wa arĩa matongoretie mbĩtĩka ĩno ya kũhagũra Ann Mũmbi wa Igũrũ. Reke nyambe nginya hau. Rũgano rũrũ no tũgũthiĩ na mbere na kũrora o ũrĩa rũrathiĩ na mbere na ũrĩa rwandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ya People Daily. Mũcendo, nĩ ũreroreire maũndũ maya ma mũthenya wa ira, na nĩ ũronire ta mũthingi ũyũ ũraigwo wega nĩ county assembly, kana we kuma harĩa ũikarĩte nĩ ũrona he gatithio na gaturumo na itekĩrĩtwo? Wa mbere, niĩ meciria makwa nĩ atĩ kana Waigũrũ nĩ arĩte mbia kana ndarĩte, kĩrĩa kĩroneka haha nĩ he MCA, mũrata warĩ MCA kũrĩa Ndeiya wĩtagwo Mũnga, anjĩraga ũngĩona ndũkũrĩa mũcere, ũitĩrĩrie tĩri gũtikagĩe mũndũ ũkũrĩa. Na ũrĩa ũreyumĩririe ira nĩ kuona MCA nĩ monete mũcere ũyũ matirahota kũũrĩa, marona wega maũitĩrĩrie tĩri, because ũngĩrathikĩrĩirie wakiri ũgwĩtwo Ndegwa Njirũ ũrĩa ũrarũgamĩire County Assembly, nĩ ararĩ na ihinda inene mũno rĩa kũgeria gũ prove kana Waigũrũ nĩ arĩte mbeca icio kana Waigũrũ ndathiĩte. When they accused Waigũrũ ya gũkorwo ndathire bũrũri wa Italy, Bwana Njogu, kana US, we nĩ ũĩ hingo ciothe ũngĩkiumĩra gũthiĩ harĩa airport nĩgetha ũthiĩ bũrũri wa Italy, no nginya custom ya gũkũ Kenya na kũu ũgũthiĩ. Ũguo nĩ very easy, angĩkorwo Waigũrũ nĩ egũ prove atĩ mabũrũri mau marerwo nĩ athiĩte nĩ athiĩte, then it will be a very difficult day for the County Assembly ya Kirinyaga. Na kuona atĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathuthuria Waigũrũ, Cleophas Malala, kahinda kangĩ ararĩ MCA kũrĩa Kakamega, na nĩ ngwĩciria nĩ kĩmwe gĩa itũmi iria iratũmire anengerwo gũtongoria kamĩtĩ ĩyo. Ũguo ngeciria, kũringana na ũrĩa ndĩronire from where I sit, nĩ ndĩreciria hihi Madam Waigũrũ ahota gũ survive, tondũ the burden of proof ti ya mũndũ ũgwĩtwo Madam Waigũrũ. Burden of proof nĩ ya County Assembly ya Kirinyaga kuonania atĩ Waigũrũ nĩ arĩte mbia icio, na kuona atĩ nginya mbica nĩ irasurfacire cia Waigũrũ mena leader of majority makĩrĩ bũrũri wa ũgeni ũrĩa maroiga matiathire. Haha hena kaũndũ gatarathiĩ wega, na for the first time ndĩ mũndũ ũmwe wa ũrĩa arakoragwo champion wa Madam Waigũrũ eherio, nĩ ndĩronire gwakinya nĩ ĩrĩa ĩtagwo when push comes to push, Madam Waigũrũ maũndũ make nĩ maroneka me rekondi. Ona nĩ tũrakĩona mbica, nĩ tũrona mbica Madam Waigũrũ ndararĩ na pressure agĩthaka kandi. Ũguo nĩ ndĩreciria nĩ ndĩreciria nĩ arona maũndũ make nĩ mathiĩte wega, na nĩ ndĩreciria Madam Waigũrũ for the first time nĩ egũ survive. Na kĩrĩa Kenyans mekwenda, mehere weherie your political in kĩrĩa mwena ũrĩa ũsupportaga wa siasa, ũrore evidence ĩrĩa ĩigĩtwo thĩinĩ wa the Senate na evidence ĩrĩa tuonete so far. Niĩ ndionete gĩtũmi kĩiganu assembly ĩrũgamĩtie ya Kirinyaga tiga witch hunt ya kweheria Madam Waigũrũ. Kũringana na MCAs, maroiga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Governor Anne Waigũrũ nĩ arehire kamĩtĩ ya Tender Evaluation Committee ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Pauline Kamau na Gĩcĩra Wine, arĩa maroiga nĩ aruna a hakuhĩ a Mheshimiwa Anne Waigũrũ. MCAs nĩ marathire na mbere na kuga atĩ makoragwo makĩoya instructions kuma kũrĩ governor, na nĩo makoragwo magĩcenjania nũ gũkorwo arĩ mũikarĩri wa kamĩtĩ ĩno ya ũheani wa tenda, harĩa aroiga atĩ nĩ mũgarũ na Article 73 ya gatiba. Wine bado akoragwo arĩ senior advisor kana mũtari wa ngathĩ ya igũrũ wa Mheshimiwa Anne Waigũrũ. Ngathĩti ĩno no ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ Pauline arĩ personal assistant wa Waigũrũ ũrĩa wacokire gũtuĩka county director wa administration, nĩ kĩrĩa maroiga atĩ ona ti qualified, tondũ ũrĩa wagĩrĩirwo kuoya wabici ĩyo agĩrĩirwo gũkorwo ena digiri, na rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Pauline erirwo arute certificate ciake cia gĩthomo, nĩ arutire certificate ya diploma kuma Nyeri Polytechnic. Ndĩrona haha hena kĩrĩa aruna ake a hakuhĩ nĩo mena tender evaluation, ũkona ta hangĩkorwo hena conflict of interest. Wa mbere, rĩrĩa MCA athiĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge kũ accuse governor igũrũ rĩa kwandĩka mũndũ ũtarĩ na maratathi maiganu, Bwana Njogu, wĩra wa kwandĩka na wa gũbuta civil servant, tondũ director thĩinĩ wa county akoragwo e civil servant, ti wĩra wa contract. Ũcio nĩ wĩra wa County Public Service Board. Ũguo andũ arĩa mabatiĩ gũthitwo nĩ kwandĩka mũndũ incompetent ti governor wa igũrũ, nĩ chairman na Public Service Board ya Kirinyaga County Government. Ĩyo nĩyo ĩna ũigĩrĩrĩki. Number two, hingo ciothe harĩa tũkinyĩte kuma 2010 twagĩa na constitution, Bwana Njogu, we have never had an independent assembly. Assembly ici ciothe iria icavaga nyingĩ icavaga at the pressure of the governor, na gũtirĩ governor, Bwana Njogu, ũrĩ wona aingatĩtwo mĩaka 2 ĩtathirĩte. Ũngĩrora thĩinĩ wa history itũ kuma rĩrĩa twagĩire na county government, governor aingatagwo mĩaka 2 yathira, tondũ mĩaka 2 yathira nĩguo andũ makoragwo mamenyana. Gavana akamenya ma MCA maya nĩ kũmũrĩa mamũrĩaga, akanjia nake gwĩkindĩra, namo ma MCA makamwĩra ndũgũikara na thayũ. So impeachment iria ciothe tuonete, gũtirĩ impeachment ĩkoretwo ĩ ũhoro wa mwananchi. Ĩkoragwo ĩ impeachment ya gũkorwo ndũngĩmeria rĩa mbere na ũmerie rĩa kerĩ na ũmerie rĩa gatatũ ngwĩroreire. That is basically the case. And I'm sorry to say, most of the MCAs, na njugaga ũguo ndĩna kĩeha mũno tondũ roti ĩrĩa nene ya MCAs nĩ marika maitũ. Most of the MCAs, they do not understand the responsibilities they have been given by the constitution, ũhoro wa kũgitĩra devolution, ũhoro wa kũrũgamĩrĩra Wanjikũ. Mo MCA maya mothe mara impeach magavana mao marĩkia marĩkia kũhĩtania, kana mũndũ agakorwo nĩ eherio dining table-inĩ, ageciria rĩu njĩra njega nĩ gũitĩrĩria mũcere tĩri ndakarĩe. So ona issue ĩno ya Kĩrĩnyaga ndĩrĩ handũ ĩrokĩra mwananchi wa Kĩrĩnyaga Bwana Njogu. Ĩrokĩra ũhoro wa MCA gũkorwo matiraikĩrio mbembe cikũmaigana na matihũnĩte, na nĩkĩo marenda kũ impeach gavana wa igũrũ. Tũgĩthiĩ karatathi gaka ga kana, rũgano rũu no tũrathiĩ naguo, MCAs makĩheana maũndũ marĩa matũmĩte mahagũre Governor Anne Waigũrũ. Nĩ maroiga atĩ harĩ tenda ciaheanirwo kũrĩ kambuni ĩtagwo Eva Trading Agencies Limited nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩthondeka Liagĩcero Irrigation Water Project na ningĩ Mwea Makima Water Project mwaka wa 2018, kũrĩa kũratuĩka Eva Trading Agencies Limited nĩ kambuni ĩhutanĩtie na ũrĩa ũrũgamĩrĩire Kirinyaga County Chief Officer wa Finance, niwe Mũgondathi, na kambuni ĩyo ĩhutanĩtie na brother yake. Ona ningĩ kũrerwo atĩ gĩcobi ũyũ kana ũyũ Chief Officer wa Finance ena shares 300 harĩ kambuni ĩyo, na kũratuĩka Pauline ũyũ nĩwe watindĩkĩrĩirie ndeto ĩno ĩkorwo ĩkĩ kana tenda ĩyo ĩkĩheanwo. Ona ningĩ gũkĩrwo atĩ tenda ĩno yaheanirwo na ciringi 9,900,000, harĩa value yayo nĩ harĩ kambuni ĩngĩ ĩtagwo Value House Limited ĩrĩa yaheanĩte tenda ya 9.6 million. Ningĩ maraheana ũhoro wĩgiĩ Ngariama Water Project ĩkĩnengerwo kambuni ĩno ya Eva Trading Agencies na ciringi 11.9 million, na nĩ harĩ kambuni yetagwo Ton Jim Investment Limited ĩrĩa yaheanĩte 11.7 million. Gwagĩtuĩka atĩ ndeto ĩno no gũtindĩkĩrĩrio yatindĩkĩrĩirio. Bwana Njogu, County Assembly ya Kirinyaga ĩna wĩra mũritũ wa kũruta. Ngũcokia thutha hanini, hĩndĩ ĩrĩa tweheririe Gavana Waititu, areregire kweherio Kiambu. Gĩtũmi kĩmwe gĩatũmire eherio nĩ contract yarĩ ya mirioni 500 ma mbia, na gĩtũmi kĩa gavana eherio nĩ gũkorwo mbeca icio cia tracewo nĩ ciacokire thĩinĩ wa akaunti yake. Ũhoro wĩgiĩ gavana gũkorwo agĩtunya mũtumia kĩea kũrĩa Thĩka, tondũ kĩoimire kwĩ mũndũ mũtumia ũcio gĩgĩthiĩ kwĩ rĩtwa rĩa gavana. Ũguo maũndũ maya mothe County Assembly ya Kĩrĩnyaga ĩroiga matangĩturĩcwo, mbeca icio ciaheirwo kandarathi icio iturĩcwo, ikorwo nĩ cionaka nĩ ciaingĩrire wa akaunti-inĩ ya Waigũrũ, ĩyo nĩyo mũndũ wĩtagwo wakiri etaga circumstantial evidence, na ndĩrĩ kũndũ ĩkũmatwara nginya rĩrĩa marĩ prove mirioni ici ciothe maragweta ciĩkwo kĩndũ gĩtagwo money trail, cionwo kana nĩ icokete he Waigũrũ. Ingĩkorwo hatirĩ maratathi kana evidence ĩronania mbeca icio nĩ ciakinyĩire Waigũrũ, then andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtwarwo igoti-inĩ nĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa tendering committee, nĩ andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa finance. Ta rĩu mũndũ ũcio ũrerwo chief officer atĩ ena share 300 he kambuni yaheirwo wĩra nĩ county na nĩwe ũrĩhaga, ĩyo nĩyo ĩtagwo conflict of interest, na mũndũ ũcio nĩwe mabati ma gũkorwo magĩka atĩ as much as Waigũrũ thĩinĩ wa katiba ĩraga governor nĩwe chief executive officer of the county, responsibility ingĩ ũtangĩonania atĩ ciringi ĩno yoimire he Njogu, ĩkĩgera he Mũcendũ, ĩgĩkinya he Waigũrũ, ũtangĩaga kuonania ũguo, ĩyo nĩyo ĩtagwo circumstantial evidence na ti njiganu ya gũtuĩra gavana Waigũrũ. Nake Mheshimiwa Anne Waigũrũ aroire ndagĩka 17, ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga gatano, gũkorwo agĩcokia ndeto ĩno, na akiuga na aroiga atĩ ndeto ĩno ĩrehetwo nĩ members ya County Assembly ya Kirinyaga nĩ maheni, ndĩrĩ na mũthingi na itarĩ na kũrĩa ĩrĩ, na gũtirĩ handũ ĩrokanĩria na impeachment motion. Akĩaria mbere ya kamĩtĩ ya memba 11, Waigũrũ nĩ aroigire atĩ ũhoro wĩgiĩ mũthingi ũrĩa wĩigĩrĩirwo ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo gwake nĩ ũhoro ũra ũrakorwo ũgĩthingithia process yothe ĩngĩrwo nĩ serious, ona ningĩ gũkorwo ũgĩthingithia gatiba na mawatho marĩa mothe mekĩrĩtwo igũrũ rĩgiĩ kũhagũra gavana. Waigũrũ nĩ arathire na mbere na kuga atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩngĩtũma county assembly yothe ĩtwo na nginya senate ĩtwo nĩgetha marĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ atĩ gatiba nĩ hagũre, atĩ tondũ gavana ndacokire, atĩ ndakorirwo akĩarĩria county assembly gũtarĩria ũrĩa county ĩikarĩte, na gũtirĩ ũndũ ta ũcio wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa gatiba. Aroria atĩrĩrĩ, senate na Kenya rĩ ĩrerwo ĩikare thĩ ĩhũnge marũa ũhoro wĩgiĩ board members arĩa mahĩtũkirio mwaka wa 2014, kana allowances cia board members iria ciahĩtũkirio mwaka wa 2014 nĩ kamĩtĩ ya mĩcara gũkũ bũrũri-inĩ, na irĩhagwo kũrĩ board ciothe thĩinĩ wa bũrũri. Nĩguo arokire kũũria nĩkĩ kĩngĩtũma senate ĩkorwo ĩgĩikario thĩ, ĩkorwo ĩkĩrora tenda iria ciaheanirwo na arĩa mahotirwo gũtirĩ wacokire gũcokia cira riko kana kũnegena nĩ ũndũ wa cira ta ũcio. Areteteire na ndagĩka 17 iria aratarũranagia evidence ya county assembly. Kũronekana mheshimiwa na Waigũrũ nĩ arekĩte homework yake na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Bwana Njogu, you have to give it to her. Warithikĩrĩria speech ĩyo, tondũ ndĩramĩthikĩrĩirie word for word, nĩ ararĩ na maũndũ valid, na he marũa marandĩkĩtwo nĩ senator wa gũthukio wa gũkũ gwitũ Kiambu wĩtagwo Senator Mwaũra, na akoria speaker arie na mawakiri ma mbunge nĩgetha tũthondeke watho wĩtagwo Impeachment Act. Tondũ niĩ, Bwana Njogu, ũngĩnjũria, akorwo he mistake ĩmwe twekire nene mũno thĩinĩ wa katiba itũ, nĩ gũkorwo tũkĩnengera county assembly hinya ũcio wothe tũtarĩ na mũbango mwega na mũigĩrĩrĩku wa impeachment, atĩ ũmũthĩ ũyũ Njogu akorwo wĩ gavana na nĩ twahĩtania, ndikoragwo na formula ya gũkũrehe ngũ impeach, ndĩrabatara o gũ convince ma MCA maigana ũna tũkũingate. Gavana wa igũrũ athurirwo nĩ mũingĩ wa kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga na kĩmũthura na wendo mũnene, na niĩ nyitwo wega haha, ndiroiga wa igũrũ nĩ corrupt ka ti corrupt, but I'm saying the system ĩrĩa tũkoretwo tũkĩhũthĩra ya gwĩka impeachment cia magavana kana ona impeachment cia any other person thĩinĩ wa mbunge, either cia county kana National Assembly, nĩ watho ũkoragwo wĩ open to abuse, tondũ ndũkoragwo na guidelines njiganu cia kuonania process ya kĩndũ gĩgwĩtwo impeachment ũrĩa ĩgũthiĩ. So no tũrie Senate, nĩ kana nĩ National Assembly, tũgĩe na Impeachment Act ĩrĩa elaborataga wega process ya kũ impeach mũndũ, tondũ ciũria iria irorio nĩ Waigũrũ, Bwana Njogu, nĩ very valid. Angĩkorwo twaikirie kandarathi nawe wĩ o kĩrĩa na niĩ ndahotwo ndiacokire kũnegena rĩ, ground cia gũka kũ investigate kĩndũ gĩgwĩtwo kandarathi ĩyo rĩ, ibatiĩ kuma kwĩ mũndũ wĩtagwo Auditor General, angĩũka eke mathabu ma thirikari one nĩ kwarĩ na irregularities. No andũ acio nginya matirĩ na backing ya mathabu ma Auditor General ma kuonania indeed he maũndũ matathire wega na mathabu matiaingĩrire wega. So niĩ ingiuga tũgĩe na impeachment law that is guiding, tondũ MCAs aingĩ, they are abusing this process. Yakinya kũrĩa Senate ĩgakorwo ndĩrĩ na merits, magakorwo nĩ wĩra wa tũhũ maruta, na gavana acoka ta rĩu ona Waigũrũ akorwo nĩ egũcokio Kĩrĩnyaga, gũtiĩrutĩka wĩra, tondũ already nĩ kwagĩa na thakame njũru gatagatĩ gake na ma MCAs. O tukiaria ũhoro wĩgiĩ impeachment, members a county assembly, nĩ ndeto ikaratathi gaka na ngathĩti ya People Daily. Mũthenya wa ira nĩ maroigire atĩ Kalonzo Musyoka, mũtongoria wa Wiper Party, tiwe ũrũgamĩrĩire ũhoro wĩgiĩ kũhagũrwo kwa gavana Charity Ngilu. Ngathĩti ĩno ĩno ĩratarĩria atĩ MCAs nĩ maroigire atĩ gũtirĩ handũ mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka arokĩra, na mũtongoria wa arĩa aingĩ nĩwe Peter Kilonzo, ũrĩa ũratongoria motion ya kũhagũra Ngilu. Nĩ araugire, nĩ arerire na arahe mũkana Ngilu ũhoro wĩgiĩ kũingĩria rĩtwa rĩa Kalonzo Musyoka thĩinĩ wa mbĩtĩka iria i thĩinĩ wa county assembly ya Kitui. Ngathĩti ĩno ĩroiga ĩno nĩ propaganda ĩtangĩtĩkĩrĩka, nĩguo na nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Peter Kilonzo aroigire hatirĩ Kalonzo wĩho kana Senator Wambua, na nĩ twĩrĩte Nĩ twĩrĩte Ngilu ũhoro wĩgiĩ kũmũhagũra. Wiper Party ĩkoragwo na majority thĩinĩ wa County Assembly tondũ ĩkoragwo na MCAs 28 harĩ 50 a County Assembly ya Kirinyaga. Na impeachment ĩhĩtũke yendaga 2/3, na kũratuĩka nĩ marĩkĩtie kuona andũ arĩa aingĩ, na no ihinda o rĩothe motion ĩyo ĩratanywo gũkorwo ĩgĩtwarwo mbere ya County Assembly gũkorwo makĩhagũra Charity Ngilu. Nĩ ũtongoria wa atumia ũrarehe thĩna, kana nĩ kĩ mbĩtĩka yonekana Kĩrĩnyaga kũrĩa gavana nĩ mũtumia, mbĩtĩka nĩ yonekana Kitui gavana nĩ mũtumia, kana nao nĩo maregire gũkorwo makĩhĩmbĩria MCAs marutithanie wĩra o ta ũrĩa gatiba yakoretwo yetereire atĩ andũ aya ũyũ agakorwo arĩ executive na aya magakorwo makĩmũnyabara? Bwana Njogu, itanagũcokeria kĩu, nyambe ngwĩre impeachment yothe ya gavana wonaga handũ hothe yarũma, gũtirĩ MCA marĩ oiki marĩ mahota kwanjia impeachment. Impeachment yo yothe nĩ ĩkoragwo na sponsor, either ũramenyeka kana ũtaramenyeka. Ũguo akorwo hena impeachment ya Ngilu ĩrekwo, nĩ ĩrĩ na sponsor, na mũndũ ũgwĩtwo majority leader ndabatiĩ kũrũgama kamera-inĩ atũhenie atĩ gũtirĩ na, no ũkorwo ti Kalonzo, no gũtiagĩte sponsor ora sponsor. So the other thing, nĩ ndĩreciria, ndikuga nĩ ũtongoria wa atumia wĩna problem. Andũ matirĩ na thĩna na ũtongoria wa atumia paceni, ona ndikĩrĩ thĩna na gũtongorio nĩ mũtumia, no nĩ ndĩreciria integration gatagatĩ ka government iria iratongorio nĩ atumia na county assembly, it is becoming a problem. Number two, atumia arĩa matuĩkĩte governor kana arĩa twĩ nao, mũndũ ta Charity Ngilu nĩ akoretwo e cabinet minister, mũndũ ta Waigũrũ nĩ akoretwo e cabinet, that is cabinet secretary. Andũ acio nĩ matĩstĩte kahinya keiga igũrũ gũkĩra kau ka governor, na ngwĩciria mũndũ angĩtĩsti kahinya keho, ũkorwo nĩ ũrekĩrĩrwo bendera na nĩ ũratongorio nĩ gakari mbere, ũcoke ũke ũkore amĩa MCA ndarakũhe gĩtĩo ta kĩrĩa ũraheagwo nĩ members of parliament matũraga marĩte raini gwaku kĩrĩa wabici nĩgetha ũmahe project, ũcoke ũkore MCA nĩ arakũira, ngwĩciria thĩna ũrokĩra hau, Bwana Njogu, tondũ it is not a coincidence. Ona kũngĩkorwo gwitũ kũndũ gũgwĩtwo Kiambu twakĩimbichire mũndũ rũme ta ithuĩ, gũtingĩkorwo nĩ coincidence atĩ thaa ici mũndũ ũgwĩtwo Madam Waigũrũ and Madam Ngilu rĩu thaa ici nĩo marorereirio macembe. Ngwĩciria nĩ tũgũbatara twĩcirie hau kana hihi hena gathĩna kangĩ thengia mũrutĩre wa wĩra ga gũkorwo ga atĩ andũ aya marĩ cabinet ministers na they have not accepted gũikũrũka thĩ nĩgetha mahote kũruta wĩra na MCAs. Ndĩrona Maria Cerere no gĩthiĩ kũria gĩturwa kĩa gavana, ũthiaga kũria gĩturwa kĩa gavana ũikare kũrĩa matũra-inĩ, wĩkĩre gumboot na overall, ũkorwo ũkĩrutĩra andũ wĩra, ndũkae gũthiĩ na ũminista ũcio waku wa tene, kana gũkorwo atĩ nĩ ũrathiĩ kwĩhũrĩra andũ gĩthũri atĩ umĩte kũraihu kana wĩna backing ĩrĩa wĩnayo. I think that is a challenge, na sorry to say, tũngĩcoka history-inĩ ya atumia aya erĩ, they don't have such a pleasant history, tondũ andũ aya erĩ nĩ macavĩte me cabinet secretaries under the new constitution, na andũ aya erĩ mĩumĩre yao ya wabici ndĩarĩ miumĩre mĩthaka, Bwana Njogu, tondũ andũ aya othe moimĩte wabici magũmĩirwo nĩ maũndũ metanĩtio na corruption. Tũkũmenya Waigũrũ ũhoro wa NYS, na Ngilu nĩ ũkũmenya mũgũnda ũrĩa wa famous ũrĩa wa kũrĩa Karen. Ũguo andũ aya matia exitire kĩndũ gĩgwĩtwo national government nĩ kwenda. So for me, gũkorwo me governor nĩ mathire gwetha a landing foot nĩgetha mũndũ anjie kwĩyaka rĩngĩ karia, na ngwĩciria makĩriganĩrwo mumĩre ũrĩa moimĩte naguo kũrĩa, nĩ mabatiĩ gũka manyihĩre andũ arĩa marutanagia nao wĩra, na ndiroiga ma compromise wĩra ũrĩa mahetwo ta governor, no nĩ mabatiĩ gũka ma establish a working relationship, tondũ ta mũndũ ũgwĩtwo Waigũrũ, Bwana Njogu, anjirie gũtindĩkana na county assembly ya Kĩrĩnyaga o kahinda, tiga ĩno ya Ngilu rĩu nĩ hĩndĩ tũramĩigua. Ya igũrũ nĩ Waigũrũ nĩ tũĩ nĩ makoretwo matindĩkanĩte na county assembly for some time. So ngwĩciria nĩ maregire gwĩtĩkĩra atĩ nĩ moimire national government, nĩ mokire regions. Na mabatiĩ kuona ũrĩa megwetha working relationship, nginya ũkona mũndũ ta Waigũrũ nĩ maracokanĩria in public na PS wa Interior, tondũ Waigũrũ ngwĩciria ndarĩ etĩkĩra nĩ okire county government na mũndũ gwĩtwo Kĩbico arĩ kũrĩa igũrũ. Haya, reke tũtigane na cia impeachment, nĩ twaciaria mũno mũno, na mũndũ ũgwĩtwo Mũcendo atũhe woni wake wĩgiĩ impeachment motion ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Reke tũcoke karatathi ga kerĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ raia. Ũhoro wĩgiĩ ngasi ya kũruga, mbembe ona mũtu wa ngano ciahota gũkorwo ikĩgwa thutha wa mbunge kũhĩtũkia Finance Bill 2020, kana mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2020, makĩeheria indo icio gũkorwo ikĩrĩhĩrio VAT. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ angĩkorwo president nĩ agwĩkĩra kĩrore mũtaratara ũyũ wa watho ũrahĩtũkirio nĩ mbunge, rĩu mũtu wa mbembe na mũtu wa ngano nĩ igũkorwo ikĩgwa, ona ngasi ya kũruga. No angĩkorwo ndegwĩtĩkanĩria na ambunge ikinya-inĩ rĩu, rĩu ũrĩa egwĩka no gũcokia egũcokia mũtaratara ũcio kũrĩ mbunge na mahe memorandum gĩa gĩtũmi gĩake kũrega gwĩkĩra kĩrore. Na rĩu mbunge ĩgũtanywo ĩkorwo ĩgĩetha majority ya 2/3 nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhagũra uge ũcio wa president. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ rĩu kamĩtĩ ya kĩgĩna thĩinĩ wa mbunge na mĩbango ya bũrũri rĩu nĩ maugĩte atĩ Finance Bill 2018 ĩkorwo ĩkĩgarũrwo nĩgetha indo ici ciothe, nginya mũtu wa mĩanga na wa mbembe na wa ngano, ikorwo igĩkĩrwo zero rate. Ũguo nĩ kuga atĩ arĩa makoragwo magĩthondeka mĩtu ĩno matirĩkoragwo makĩrĩha VAT kumana na raw materials kana indo iria mathondekaga nacio. Na ũhoro wĩgiĩ ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩteithĩrĩria kũgũithia bei ya indo icio. No ũndũ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩagithia bũrũri na ministry ya kĩgĩna ciringi birioni 38.5 iria ĩratanyaga gũkorwo ĩkĩoya na mũtaratara ũcio. Haha nĩ ũrona ta president atindĩkwo handũ gakona-inĩ harĩa heragwo nĩ rock na hard place, kana ihiga-inĩ na handũ homũ, tondũ aga gwĩkĩra thirikari yake nĩ ĩrabatara mbeca ici, tondũ thirikari ĩna bata na mbeca makĩria wamenya maũndũ ũrĩa mahĩngĩcanĩte. No haha nayo raia nĩ ĩgũkorwo ĩkiuga tũgũithĩrio mũtu wa mbembe, wa ngano na ngasi ya kũruga. President aga gwĩkĩra kĩrore, ndatwendete. Bwana Njogu, President Uhuru Muigai wa Kenyatta he handũ araikirio, tondũ nĩ ndĩreroragĩra debate ĩyo ira ĩgĩ contributwo nĩ andũ ta MP wa kũrĩa Kikuyu gwĩtwo Icũng'wa, na gũkorwo tani ngoretwo ndĩ mũraini wa mbere tũkĩgeria gũthaitĩra andũ arĩa ma affectĩtwo nĩ COVID-19 na kũmahe ũteithio wa kũrĩa na kũnyua, na hatirĩ gĩtũmi o gĩothe twĩna challenges. Ũngĩrora mabũrũri maingĩ, even mabũrũri marĩa me sub-Saharan Africa, mabũrũri maingĩ nĩ ma-addressete indo icio ciĩtagwo essential, nĩ indo ta cia kũrĩa, mũtu ũcio na kĩ, na almost so many countries have zero rated this nĩgetha mwananchi mawĩra marĩa aronaga matironeka. Harĩa aronaga ciringi 20, rĩu arona ciringi 10. Na tũtingĩũka tũke tũtuĩke nĩ tuongerera ngasi ya kũruga na ciringi magana na ciringi 300. Akorwo ũragũraga mũtũngi wa 13 kg 2000, rĩu ũrĩũgũraga 2300. Ũguo nĩ kuga cost of living nĩ ĩgũthiĩ igũrũ. Kĩrĩa niĩ ndĩreciragia na ndĩretagĩrĩra kuona mbunge ĩkiuga, Bwana Njogu, nĩ atĩ nĩ twa zero rate mũtu nĩgetha Wanjikũ ũrĩa ũhotomeirio kũrĩa gĩcagi one mũtu. No harĩa thirikari ĩronaga ĩngĩronire ciringi ici 20, nĩ tuona he handũ hangĩ hena kĩndũ gĩtarĩ ta rĩu, at the risk ya gũkorwo hihi no njiguĩke ta ndĩ against andũ. Ta rĩu kĩndũ ta njohi ti essential service. Ndũngĩkua nĩ gũikara ũtarĩ njohi, tondũ ona irabu rĩrĩ tũhingĩirwo tũtiraiguire andũ marakuire nĩ kwaga gũthiĩ kĩrabu. Ũguo no tũrore nĩguo, Bwana Njogu, ati mũndũ ũraiguire nĩ akua nĩ kwaga gũthiĩ kĩrabu. Wamĩmena na hinya mũno. Ndinamĩgũtha na hinya mũno, nĩ kuga ndoiga tuone atĩrĩrĩ, ona mũgĩtwaragĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta budget ĩno amĩkĩre kĩrore rĩ, birioni ici cigũkorwo ciagĩte thĩinĩ wa value added tax ya gas na kĩrĩa kĩngĩ rĩ, nĩ mũraciethire handũ hangĩ. Nĩgetha mũtigamũ put on an awkward position, tondũ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa mũiria acainĩte bill ĩno, no nginya ambe consult bilioni ici 40 tũronaga thĩinĩ wa iria rĩrĩ, kana thĩinĩ wa mũtu ũyũ, kana thĩinĩ wa ngasi ĩno rĩ, tũgũciruta kũ? Bunge nĩ ĩramũheire alternative. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrabanga finance bill ĩno nĩ ĩramũheire alternative, tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa finance bill, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru angĩthiĩ anengerwo, arege kũmĩkĩra kĩrore, acokie ĩna memoranda, amĩcokie bunge, nĩ process ĩngĩ nene mũno, process ya kũgĩa na ma MP 2/3 a gũveto memo ya president. It is against to impossible, tondũ nĩ tũkĩonete ma MP nĩ maranyita, aingĩ nĩ maranyita Uhuru mbaru. Kĩrĩa gĩothe ekoretwo erithĩte gũcenjia bunge nĩ akoretwo agĩcenjia. Ũguo nĩ kĩũria kĩnene nĩ atĩ kana MPs nĩ maraheire President Uhuru Muigai wa Kenyatta an alternative, because akorwo matinamũhe alternative, nĩ ekwamba gwĩciria kana nĩ egũcaina nyamũ ĩyo kana ekũmĩcokia na memoranda. Ngwĩciria nĩ maramũheire, tondũ cabinet secretary Ukur Yatani nĩ akoretwo agĩetha ciringi birioni 3 kuma kũrĩ deduction kuma kũrĩ income tax. No rĩu he handũ Ukur Yatani augĩte atĩ matinga makorwo me exemption ya VAT kana matikarĩhio VAT, matinga, helicopter iria itakinyĩtie 2000, ona ningĩ ũhoro wĩgiĩ thitobu kana nyamũ cia kũruga, barbecues. Ũguo ĩroiga atĩ he ciringi birioni 8 ikuonekana, tondũ MPs nĩ marakiugire helicopter nĩ andũ marahota kwĩgũrĩra, nĩkĩ irĩhĩrwo VAT? Ona itinga, mũndũ ũkũhota gũkĩthiĩ akoya consortium kana aketha mbia akagũra itinga rĩa mirioni 20 rĩ, ũcio ti mũndũ wĩremetwo. Wanjikũ nĩwe ũraga mũtu ũcio wa ciringi 120. So and in fact, go zero rate kĩndũ gĩgwĩtwo helicopter, it will be a slap on the face of Kenyans, tondũ helicopter nĩ luxury, bwana Njogu. Ũguo ĩyo nĩ ĩbatiĩ gũtaxwo nĩgetha Ũguo ambunge maroigire. Ũhoro ũcio nĩ mwega biũ. Aya, o hau karatathi ga kerĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti wa ciama na mbĩtĩka ya ũteti ĩrĩa ĩkoretwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, harĩa kĩama kĩa Wiper Democratic Movement rĩu nĩ kĩambĩrĩirie mĩtaratara ya gũkinyũkĩria makinya ũrĩa warĩ senator wa Machakos, nĩwe Johnston Muthama, nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ena ũirano na gũkorwo atarĩ na mĩtugo mĩega. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Wiper, nĩwe Chirau Ali Mwakwere, mũthenya wa ira nĩ aroigire Muthama ena thikũ 14 harĩa egũkorwo akĩingatwo kĩama-inĩ arega gũkorwo agĩcokia. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Muthama nĩ athiĩte na mbere na gwĩtua atĩ nĩwe mwaria wa Wiper, ona ningĩ gũkorwo akĩrĩanĩria na kũrĩanĩra na kũnyua na andũ arĩa matarĩ na ũrũmwe na ũiguano na ideologies na kĩama kĩa Wiper. Hau gũkĩoneka atĩ Muthama nĩ onekanĩte akĩruta wĩra mũno na deputy president. Ndeto ĩno wamĩona atĩa? Ngwĩra Njogu, na nĩ njokagĩra kaingĩ mũno, he kĩndũ kĩmwe Kenyans tũtarĩ twagĩa na ndireciria nĩ tũkũgĩa na ihenya mũno. Tũtirĩ kĩndũ gĩtagwo party ideologies, tũtirĩ twakorwo na party ideologies. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ kũrĩa UK, bwana Njogu, kwĩna ciama igĩrĩ nene, kwĩna kĩama gĩa Conservative kĩrĩa na kwĩna kĩama gĩtagwo kĩa Labour. Ciama icio ingĩtuĩka atĩ nĩ ikurutithania wĩra, macokaga party ideology ciao magacirora kana he ũndũ tũkoragwo tũhanainie thĩinĩ wa idea citũ, ũhoro wĩgiĩ economy, idea citũ ũhoro wĩgiĩ security, idea citũ ũhoro wĩgiĩ interrelations cia kĩnjeci. Na thĩinĩ wa bũrũri ũyũ kĩama ikoragwo ciĩ personal and private properties, na nĩkĩo ũraigua mũndũ ũgwĩtwo Chirau Ali Makwere, thikũ 2 thiru nĩ tũronire magĩsign, agĩsign on behalf ya kĩama nĩgetha marutithanie wĩra na Jubilee. Nĩ macoka moya mũndũ wĩtagwo Johnston Muthama, nĩ marenda kũmũhe punishment tondũ nĩ arerwo nĩ araruta wĩra na deputy president. Ngũcokia thutha, bwana Njogu, mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, nĩ ũkũmenya nĩ manyitanire na kĩama gĩa KANU na akĩ dissolve kĩama gĩtagwo NDP, akorwo no ũririkane. Na dissolve kĩama gĩtagwo NDP, he MP erĩ maregire gũthiĩ kũjoin KANU, na ũmwe wao arĩ former Limuru member of parliament wĩtagwo George Nyanja, na nĩ aragiire kesi yake akiuga we ndararĩ in support ya kũdissolve kĩama. Ũguo ndangĩrwo acoke agethe gĩtĩ rĩngĩ tondũ kĩama nĩ kĩrathire kũruta wĩra na thirikari. Na ngeciria liberty thĩinĩ wa ciama nĩ tũgũbatara tũgerie gũkũria kĩndũ gĩtagwo internal liberty in parties, that angĩkorwo twĩna Njogu tũrĩ a kĩama gĩtagwo Kamau na tũtiguithanagia, akorwo ũrĩa believĩte nĩguo tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo political parties internal independence, tondũ ĩyo nĩyo yagĩte. Political parties nĩ Njogu ũmũthĩ arũgama oiga kĩama gĩa Kamau tũgũikũrũka na gũkũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩmũgiria. Na nĩkĩo njiguagĩra MPs arĩa marabingana na Uhuru Muigai wa Kenyatta tha, tondũ ciama ici, party leaders in our parties ũmũthĩ mena strong positions. Angiuga nĩ kwambata, we ũrege gũikũrũka, ũrege kwambata, wanji gũikũrũka, nĩ ũgũkora nĩ ũtigirwo wĩ wiki. So tũngĩkagĩa hĩndĩ ĩmwe tũkinye tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo party ideologies, kĩu nĩkĩo gĩgateithia bũrũri ũyũ. Look at bũrũri ta South Africa, twĩna ciama ciĩna party ideologies, na ũgakora andũ ta Julius Malema na arĩa angĩ nĩ marahota gũkorwo magĩtindĩkana na thirikari nĩ tondũ ideologies ciao nĩ maci establishĩte wega. Na ndĩreciria kĩu nĩkĩo tũkoragwo twagĩte. Na Mũthama akorwo nĩ acirĩirwo gũthiĩ, nĩ egũthiĩ. Nĩ ũrona Moses Wetangula nĩ mwĩthiĩri. Njogu, gũkũ Kenya nginya kĩama gĩaku nĩ ũkũingatwo tondũ gũtirĩ ideologies, ũkore ndũrĩ kĩama na ũrarĩ mũtongoria wa kĩama. Good, no tũgũthiĩ na mbere tondũ nĩ tũgũkorwo na ihinda rĩa kũrora mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale akĩneana mũthĩgi kũrĩ Amos Kĩmunya wa ũtongoria wa thĩinĩ wa Senate, thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri, ona ũrĩa mĩario ĩrĩa ĩrahanaga. Nĩ tũkũrora ndeto ĩyo, nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ ungumania ũratuĩrio thĩinĩ wa National Police Commission, ũhoro wĩgiĩ mũndũ kwandĩka andũ 18 kuma kwao abutĩte andũ a kuma kũrĩa kũngĩ, ũyũ wĩtagwo bũrũri wa Kenya, 18. No rĩu mbere ĩyo no gũkũririkania atĩ tũrarora marĩa me ngathĩti-inĩ ya People Daily, na ũngĩenda gũkorwo ũgĩthoma ngathĩti ĩno ya People Daily rũcinĩ tene makĩria, ngathĩti ĩno wĩnayo harĩa hothe ũrĩthiaga, ona angĩkorwo wĩ matatũ-inĩ ũgĩũka taũni, ũgĩthiĩ wĩra, harĩa hothe ũrĩendaga gũkorwo ũgĩthoma People Daily, People Daily wĩnayo tondũ ĩ thimũ-inĩ yaku. Ũrĩa ũreka tu no kũhũra *550*4#, *550*4#. Warĩkia gwĩka ũguo outright nĩ ciringi 10 peke yake, ngathĩti ya People Daily ĩgakorwo ĩgũgũkĩra papo hapo. Gũtirĩ registration, gũtirĩ app ũkũhũthĩra, gũtirĩ data ũkũhũthĩra. Ah ah, *550*4#, ukifanya tu hivyo, pap, gazeti tũgũcokereria. Kuma rĩrĩa homa ya korona yaingĩrire Kenya, nĩ kũrĩ makinya matacũkĩtio ma gũteithĩrĩria kũhũrana na mũrimũ ũyũ ndũgathereme. Wa mbere, mũtongoria wa bũrũri His Excellency President Uhuru Kenyatta nĩ acagũrire Health Cabinet Secretary Mutahi Kagwe atongorie kamĩtĩ ya National Emergency Response, ĩrĩa wĩra wayo nĩ gũtigĩrĩra Kenya nĩ ĩharĩirie wega biũ kũgitĩra na kũrũa na COVID-19. Oho akiuga gũthondekwo keheri harĩa arĩa marerĩkana mena COVID-19 marĩigagwo, nĩyo National Isolation and Treatment Center thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mbagathi gũkũ Nairobi. Agĩathana gwethwo na gũthondekwo kũndũ gwa kũiga arwaru na arĩa marerĩkana mena COVID-19 thibitarĩ-inĩ cia level 4 na referrals mbere ya mweri 15 mweri ũyũ tũrĩ, na ũndũ ũyũ rĩu nĩ ũrĩkĩte. Agĩathana kũgĩe na ũgitĩri mũnene poti-inĩ citũ na mĩhaka-inĩ, ũndũ ũrĩa rĩu wĩkĩrĩirwo mũno. Together we shall conquer COVID-19. Ririkana kũrũmĩrĩra mawatho ma Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ tũnine gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550*4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Karibu tena. Nĩ ngatho makĩria no tũtwaranĩte ikinya gwa ikinya, na nĩ ngatho nĩ tondũ onawe ndũtigagwo na thutha, nĩ ũkoragwo ũgĩtũikĩria woni waku, ũgĩtwarĩria kũringana na marĩa twĩ namo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ta rĩu wa Monica wa Kariũmbangi ekũnyandĩkĩire o gatene kanene mũno kũnjĩra nĩ tũratwarana ikinya gwa ikinya. Nĩ tũcokagia ngatho kũmenya nĩ tũratwarana nawe. Reke tũrore woni waku na uge waku kahinda-inĩ gaka, maũndũ megiĩ macio tũkwaragĩria. Aha. Ah, bas, nĩguo nĩ ciagĩũka. Tũrerwo atĩ Wangarĩ wa Maina, Wangarĩ wa Maina aroiga essentials itigekĩrwo igoti, essentials should not be taxed, nĩguo aroiga Wangarĩ wa Maina. Thank you very very much kũgerera Facebook. Shujaa Karanja Mushai, "I don't support Waiguru, but I hear a lot of sense in her argument. I think I don't support Waiguru, no nĩ ndĩraigua akĩaria harĩ ũndũ aroiga." Scholar Wanjikũ nake auga hatirĩ bata kuonia ngoro thĩna, makĩmũcagũrĩte arĩ ona kashfa, matieterere 2022. Scholar Wanjikũ nĩwe ũroiga ũguo, na nĩ ũhoro wĩgiĩ impeachment ya Anne Waiguru. Na ya mũico nĩ Nancy Kanyi ũrĩa ũroiga, "Pride that will make Waiguru fall." Nancy Kanyi aroiga atĩ kũigua na mwĩcabuno ũrĩa ũngĩtũma Waiguru akorwo agĩtengemana. Macio nĩ mamwe ma mawoni marĩa tũramũkĩra, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũkĩmarora ona kũigua woni waku we ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ, ndakwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ ũgarũrũku ũrĩa ũrekirio ũrekirwo thĩinĩ wa mbunge, harĩa mũmbunge wa Garissa Town Aden Duale, ũrĩa mũthenya wa Jumatatũ areheririo gĩturwa-inĩ kĩu kĩrĩa kĩrĩ ũritũ makĩria thĩinĩ wa mbunge kĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ, mũthenya wa ira nĩ araneanire mũthĩgi kũrĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri, nĩwe Amos Kĩmunya, na aroiga atĩ we arauma hau mũtwe wake ũrĩ igũrũ makĩria nĩ wĩra ũrĩa arutĩte. Thĩinĩ wa mĩario ĩrĩa ararire mũthenya wa ira, nĩ aroigire atĩ gwa kahinda kau ararĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ, we nĩ arutĩte wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ndaneherio nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo akĩruta wĩra, nĩ ũhoro wĩgiĩ kakara cia ũteti nĩcio iramweheririe. Ona mbunge a ũregani na arĩa mwena wa thirikari nĩ maroigire ti itherũ kũna nĩ arutĩte wĩra, John Mbadi akĩmwĩra atĩ we aragũire nĩ ũndũ aragũĩrĩire rũhiũ rwa njora nĩ gũkorwo wa ũrĩa egemanĩtie naguo ũhoro-inĩ wĩgiĩ kĩũteti. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarĩria, aroiga atĩ we nĩ araugire, "Niĩ ndĩrarutaga wĩra wakwa, na angĩkorwo he mũndũ ndĩrahĩtĩirie, nĩ ngwenda anjohere, tondũ angĩkorwo tũrahĩtanĩirie, no wĩra ndĩrakĩrutaga." Na aroiga atĩ nĩ ekwendera Kĩmunya ũhotani maũndũ-inĩ marĩa mothe egũkorwo agĩka. Bas, mũndũ nĩ tũrore thĩinĩ wa ũgarũrũku, mũndũ ũgwĩtwo Mũcendũ, thĩinĩ wa ũgarũrũku wa Senate, mũtongoria wa arĩa angĩ Kipchumba Arap Murkomen aumire na mbĩtĩka na thĩna mũingĩ makĩria na ciugo nyingĩ makĩria. Ona Susan Kĩhĩka kweherio arĩ chief whip na Irũngũ wa Kang'ata gũkorwo agĩkĩrwo, kwarĩ na mbĩtĩka. No nĩ mũtongoria wa arĩa angĩ aroiga egũkorwo agĩcoka itĩ cia thutha na nĩ akũruta wĩra wa kũnyabara thirikari na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na gũtirĩ mũndũ angĩorota atĩ nĩwe watũma eherio. Aden Duale nĩguo aroigire akĩehera. Ndeto ĩno. Bwana Njogu, I ndira expectaga anything less kuma kwĩ Aden Duale. Ngũkwĩra ũguo itekũbucia, thĩinĩ wa history twaya gũkorwo nĩ tũgũikaranga tũgĩkagĩa na majority leader ũrarĩ na record njega ta mũndũ wĩtagwo Aden Duale. And I'm not saying this tondũ ararĩ wa Jubilee. Aden Duale, arĩa mabuatĩte life history yake thĩinĩ wa politics na so many other leaders from Northeastern, by the way, Bwana Njogu, tũgĩaga na atongoria ogĩ mũno kuma kũrĩa Northeastern. Duale is just a bit of those. Nĩ tũrĩ na andũ metagwo Aden Keynan, nĩ tũrĩ andũ metagwo Abirokero, na nĩ tũrĩ mũmbunge wĩho, nĩ rĩtwa itararirikana, ũratũrĩte advisor wa president Abdulkadir Mohamed. Abdulkadir Mohamed. Northeastern nĩ tũheaga clique ya atongoria ogĩ mũno na atongoria sharp mũno, but Aden Duale, having served, ngwĩciria aracavire majority leader makĩria ma mĩaka 7 kuongerera, Nĩ akoretwo na rekondi njega mũno na nĩ akoretwo e mũndũ ĩtagwo, ũngĩkorwo nĩ siasa cia kũrĩa America na kũrĩa kũngĩ, nĩ ahotaga kũrehe people from the left and from the right, akahota kũmarehe center na tũkahota gũtwarithia kĩndũ gĩgwĩtwo bũrũri witũ na mbere. Ũngĩrora bills iria ihetũkĩtio thĩinĩ wa mbunge, Bwana Njogu, the bills that require both sides to work together, Aden Duale has been gatagatĩ wa kũhetũkia bill icio. So niĩ no njuge nĩ ararĩ mũtongoria mwega, but unfortunately, o ũrĩa ngwĩrire, loyalty thĩinĩ wa ciama cia Kenya nĩwe ĩkoragwo ĩ key. It is not ideologies and what you believe. Nyitĩrĩra hau wagweta ũhoro wĩgiĩ loyalty. Tũrore ciugo iraririo nĩ mũndũ ũgwĩtwo minority whip, nĩwe Junet Mohamed. Junet Mohamed arerire Duale, we ũrarĩ victim wa gũkorwo atĩ loyalty yaku ya kĩũteti ĩrarĩ mĩena yerĩ. Ũrarĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ, na aroiga atĩrĩrĩ, "You now understand why we follow Baba Raila Odinga like cows." Rĩu nĩ ũkuona kĩrĩa gĩtũmaga tũrũmĩrĩre baba ta ng'ombe, nĩguo Junet Mohamed araugire. "You don't oppose the people who run this country and have authority in political parties." Ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrũa na andũ arĩa makoragwo magĩtwarithia bũrũri ũyũ na nĩo makoragwo na uge thĩinĩ wa ciama cia ũteti. Aroiga atĩrĩrĩ Junet Mohamed, niĩ kũringana nawe Duale, nĩ ndĩrathomire gĩthomo kĩnene. I will be more loyal to baba. Rĩu nĩ hĩndĩ ngũnyita baba biũ. Junet Mohamed, loyalty ĩno nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ thĩinĩ wa ciama cia ũteti, kana nĩ ũkwenda ũmagie kamũtwe hanini? Ciama cia ũteti, until mũthenya ũrĩa tũkageria gũcenjia system iria tũranaga nacio ciama cia ũteti in most countries in Africa, Bwana Njogu, loyalty will always be the common denominator thĩinĩ wa ciama. Kĩama gĩtibatiĩ gũkorwo nĩ ũhoro wa loyalty. Kĩama gĩbatiĩ gũkorwo center ya kĩama ĩkorwo nĩ kĩndũ gĩtagwo ideologies iria kĩama ĩrũgamĩrĩire. Ũmũthĩ ũyũ thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo America gũtikoragwo issue ya loyalty, Njogu. Issue ĩkoragwo ĩ ya thĩinĩ wa kĩama rĩ, ideologies. Ta rĩu ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩama gĩtagwo kĩa Democrat, nĩ kũrĩ andũ metagwo Liberal Democrats, where the likes of Barack Obama marĩ moimĩte wing ĩyo ĩtagwo ya Liberal Democrats. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa kĩama gĩtagwo Republican, nĩ kũrĩ wing ya kĩama kĩu ĩtagwo Conservative, na andũ acio matihĩtanagĩria loyalty, mahĩtanagĩria kĩndũ gĩtagwo ideologies. Ũgakora andũ metagwo Liberals thĩinĩ wa kĩama kĩa Democrat marenda ũhoro wa universal health ĩkuona. Andũ acio ndũkaigua makĩrũĩra atĩ being loyal to the president or being loyal. Fight yao ĩkoragwo ũhoro wĩgiĩ ideologies iria cingĩaka bũrũri, na bũrũri ũyũ tũngĩgakinya hau nĩ tũkanjia kũ develop na rate ĩ igũrũ mũno, na ti kuga tũtira develop, but for now ũngĩkorwo wĩ mũthure na wĩ hau, ũmenye kĩrĩa gĩkũigaga thĩinĩ wa gaturwa nĩ kĩndũ gĩtagwo royalty, na ũngĩaga royalty gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria rũhiũ rwa gũita thakame rũkũgerere na rũgũite thakame. Na ona ũngĩkorwo ũrarĩ mwega atĩa ta nyanya ya iganja, ũrĩa Mũgĩkũyũ oigaga, we akorwo ndũra pledge royalty, nĩ ũgũthiĩ na gũtirĩ kĩndũ gĩkũgiria ũthiĩ. On a light moment, rĩu nĩke tũrore ũhoro ndaiguire gũkĩrwo atĩ kĩrũgamo kĩa Amos Kĩmunya, ũrĩa rĩu ũraingĩrire iratũ-inĩ cia Aden Duale, nĩ gĩgũtĩĩka. Ah, na no Duale onake no mũraihu kiasi, arĩ ona kĩrũgamo ũguo nĩ kuonania tokorwo andũ araihu nĩ marĩ kĩrũgamo kĩega. Tũmũndũ tũkuhĩ no tũvichwa ngumu, ithuĩ tũmũndũ tũkuhĩ no tũvichwa ngumu na mbĩtĩka. Tũmũndũ tũkuhĩ ona ũira no Bwana Njogu nĩ tũkoragwo naguo. Yeah, itira na kamũtho na Njogu wa tuonaga ta tũrairwo nĩ andũ nĩ gũkuĩra. No rĩu tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ na ndĩrenda mayen ngwendaga kũmĩta na Gĩkũyũ, ngũmĩta ũhoro wĩgiĩ gũtindĩka ũhoro thĩinĩ wa mbunge na kũ approach andũ na kwaranĩria na andũ, nĩ harĩ njĩra itiganĩte ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra, ona angĩkorwo nĩ ũhoro mũritũ. No nĩ ũkũigua Aden Duale kaingĩ, ona gũthũkĩte atĩa, nĩ arakoragwo na right moment o agĩtindĩka na gũkanĩrĩra. Whereas mũndũ ũgwĩtwo Amos Kĩmunya okaga tarĩ mũndũ serious. Nĩ ũrona ta egũkorwo na kahinda karitũ gũkĩra ũrĩa Duale arakoragwo nako rĩrĩa arĩkorwo agĩtindĩka, especially nyamũ ĩgũkorwo ĩna ngarari? Bwana Njogu, thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri nĩ gũgũkorwo na kĩndũ mũndũ mũthũngũ etaga paradigm shift, tondũ Bwana Duale Honorable Duale and Honorable Kimunya makoragwo mahana ũyũ agĩthiĩ north, ũyũ athiaga south. Na hei maũndũ matatũ hihi maratũmĩte Duale akorwo agĩ succeed thĩinĩ wa gũkorwo e majority leader. Number one, Duale nĩ ararĩ alive to the fact that he comes from a minority community in Kenya. So kĩndũ gĩtagwo kũhe andũ arĩa menao mbunge itĩo kĩrarĩ thĩinĩ wake, tondũ nĩ aramenyaga nĩ kũheo ahetwo gĩtĩ kĩa andũ arĩa araheagwo, na gũkorwo na experience ĩrĩa nayo nĩyo yatũmĩte aheo gĩtĩ. Na nĩ aramenya ndarahetwo tondũ community yao nĩ nene, arahetwo nĩ tondũ wa qualifications na gũkorwo e mũndũ ũngĩhota kũrehe andũ hamwe. So gĩtũmi kĩu nĩ kĩratũmaga Duale approach maũndũ mothe thĩinĩ wa mbunge with the humbleness. Number two, akorwo he mũndũ ũkoretwo e defender mũhiũ mũno wa both the DP na President Uhuru, Duale asurvivĩte tondũ ndarĩ enda kũndurũo gatagatĩ ka president na deputy, ndarĩ etĩkĩra kũingĩra na ũngĩmũbuata ona wone. Kĩu nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩrawakaga. Now when you come to Amos Kimunya, Amos Kimunya nĩ egũkorwo agĩciria nĩ aronire gĩtĩ kĩu nĩ tondũ wa ũingĩ na gũkorwo where he comes from, the nĩ mapopulatĩte parliament, na nĩ areciria ena goodwill ya gĩtĩ tondũ mwehererio ũrĩa Duale areheririo nĩ ũhoro wĩgiĩ politically. So Amos Kimunya ahota hihi gũka na ũritũ wĩho wa gũkorwo nĩ arona system is behind him, na no akorwo atarĩ kĩndũ gĩtagwo personal demeanor, ndiũĩ ũrĩa ingĩmĩta na Gĩkũyũ, Bwana Njogu, no muonerekere wa Bwana Kimunya wonekaga wĩ mũndũ brutal, wĩ mũndũ wa kũ bulldoze maũndũ. Na nĩ tũgweterera tuone, tondũ ndarĩ aikarĩra gĩtĩ kĩu rĩngĩ, nĩ hĩndĩ agĩikarĩra. Nĩ tũgweterera tuone kana nĩ egũkorwo akĩ discharge mawĩra ma mũndũ gwĩtwo majority leader. Na nĩ ngwĩrire he problem ĩmwe ĩkoretwo ĩ nene mũno, Bwana Njogu, na characteristic ĩkoretwo na andũ othe manatuĩka cabinet ministers thĩinĩ wa government, matikoragwo na aspect ĩtagwo ya kwĩnyihia. Na ũngĩmarora othe, wanjĩtie mũndũ wothe wanatuĩka cabinet minister agacoka akaheo gĩtĩ kĩngĩ, nĩ hakoragwo na ũritũ mũno thĩinĩ wa integration yake na andũ arĩa araheo, tondũ aramenyerete gĩtĩ kĩnene, ma MP makaraga raini hau metereire kũmuona. Na andũ arĩa mekũririkana, Amos Kimunya arĩ minister wa finance, finance, minister ũmwe mũritũ mũno thĩinĩ wa thirikari ya mũgathe Mwai wa Kĩbakĩ, na nĩ amenyerete MPs 20 marĩte raini hau. Nĩ tũgweterera tuone kana demeanor yake ta mũndũ nĩ gũkorwo ĩkĩ appeal to both sides, tondũ no ndagĩka ĩno mogarũrũku marathiĩ, kwĩna excitement. Rĩu nĩ tũgweterera mũrutĩre wa wĩra wanjie, tuone kana Amos Kimunya he will be able to stand at the center na hote kũgucia mĩena ĩrĩ twake bũrũri. Nĩ ũrona ta opposition ya Mheshimiwa Amos Kimunya ndĩ kuma kũrĩ opposition ya bũrũri wa Kenya? Na ngiuga opposition ya bũrũri wa Kenya nĩ ngwatanĩro ya NASA, that's ODM, Wiper na arĩa angĩ a bũrũri Kenya, Wetangula, ĩkuma thĩinĩ wa Jubilee? Opposition ya Amos Kimunya ĩkuma Jubilee, na specifically ĩkwanjia Mount Kenya, tondũ gũtirĩ andũ hingo ciothe Mount Kenya, Bwana Njogu, ũngĩkaheo gĩtĩ, makũhe gĩtĩ wagĩikarĩra ũguo, makoragwo magĩcora rĩu ũrĩa megũkweheria. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Kiambu na kũrĩa kũngĩ, ũkore andũ ta Dr. Nyoro maratuĩkire magavana already. Immediately you sit, nĩ culture itũ, ndimenyaga nĩkĩ gĩtũgiaga, o waikarĩra gĩtĩ, o arĩa marakũheire gĩtĩ kĩu makoragwo rĩu makĩanjia gwetha thoo kana karengi ga kũrenga gĩtĩ kĩu ũikarĩire na rungu. Na Amos Kimunya tũtigũthiĩ haraihu. Mbara ĩtambĩrĩirie. Mbara ĩtambĩrĩirie. No ũndũ ũngĩ naguo njuge ũrarĩ mũgarũ na matanya makwa, nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Aden Duale, mheshimiwa, akorwo akĩeherio, athuri kuma Wajir, kuma Mandera, kuma Garissa nĩ mathire nginya kwarĩria president, mwana witũ tigana nake. Na tũra matanya makwa ndĩrarĩ atĩ tiga no Billow Kerrow ndĩraiguire anege na Fatuma Gedi kwanza arakenereire ndeto ĩyo makĩria. Ndĩreciragia North Eastern nĩ gũkorwo na mũgambo mũnene wa kuga nĩ tũgũkorwo nĩ twagũthwo igũtha inene makĩria. Aya, Duale nĩwe, kũringana na Billow Kerrow, nĩwe ũrarĩ mũndũ ũrĩa mũithĩramu wa ngathĩ ya igũrũ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Matinanegena, matinakaya. Ngwĩciria wa mbere niĩ no nyambe appreciate kĩndũ gĩtagwo stand ya Billow Kerrow. Billow Kerrow, okorwo no ũririkane, nĩ ũkũririkana arĩ shadow minister for finance Those days nĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa consideraga andũ ogĩ mũno, especially ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma economics. But ũrĩa ndakwĩra, Bwana Njogu, loyalty is key in this country, na mũtongoria wa bũrũri angĩrũgama oige ndirenda Njogu, nake mũcendwo oke haha arũgame anjie kuga mũnene wa bũrũri nĩ arehirie, rĩu rũhiũ rwarĩkia na Njogu nĩ niĩ rũkwerekera, na handũ ha ndĩtware gĩthĩnjĩro-inĩ ngĩonaga nĩ ndetwara gĩthĩnjĩro-inĩ rĩ, he maũndũ marĩa ugaga, ndiũĩ kana nĩ ũrona. Ũrenda tũgĩe guoya mũcene? Ti guoya, Bwana Njogu, ti guona nĩ ũrona, ndiũĩ kana nĩ ũrona ciũthi ici tũthiaga ũragio ciũria 50 ndagĩka ĩmwe, na nĩgetha ndũgate mathaa. Pass. Kĩrĩa wariga ugaga pass. Rĩu andũ arĩa thistani marekire, maroigire haha, maroigire pass na marekirĩra, tondũ rĩu wahota gwĩciria nĩ nduare ũrateithia naruo rũhiũ rũkũgeke kumĩte na thutha. Na ĩyo nĩyo mistake, and I have said until mũthenya ũrĩa tũkeheria party ĩkorwo ti loyalty, nĩ ideologies, hĩndĩ ĩyo nĩguo Njogu akahotaga kũrũgama akoigaga ũũ ndirenda na ũũ ndikuga. No tondũ system itũ ĩbuildĩtwo that party are loyalty to the leaders of those party, na waigua loyalty ya leaders, nĩkĩo ũiguaga andũ mathiaga makoiga party thĩinĩ wa Kenya, they are personal belongings, and that is true. Arabu guoya Na ti kwĩragwo kwendia ndĩrendia guoya niĩ. Kwĩragwo iguoya nĩcio ciorotaga harĩa njamba ciathikirwo. Ĩ Bwana Njogu, gatagatĩ ka mweri ũmwe atongoria mena itĩ nene mekũrora 10 matirĩ nacio. Rĩu mũndũ ũrakuĩtwo kuma rĩrĩa athurirwo gĩtĩ-inĩ atũrĩte akuĩtwo nĩ ngari ya GK, rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ aramenya ũhoro wa gwĩkĩra ngari maguta. Rĩu ndũgathake na loyalty ya party thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. He rũgano rwĩ karatathi ga gatandatũ, no kũrũthoma ngũrũthoma, no ngũcoka thĩinĩ wa rũgano rũu nĩgetha ndehe ndeto ĩratrendire mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na tũkoragwo na mathaa maingĩ mũno, especially thĩinĩ wa social media. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi ga gatandatũ, harĩa kamĩtĩ ya kũrũa na ungumania rĩu nĩ yambĩrĩirie ũtuĩria gũtuĩka atĩ kwĩna kĩrĩa gwĩtagwo atĩa kamwene thĩinĩ wa National Police Service Commission. Ĩno nĩyo kamĩtĩ ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra mĩrutĩre wĩra ya borithi. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩkĩtie gwĩta director ũrĩa ũrũgamĩrĩire wandĩkani thĩinĩ wa National Police Service Commission akinye mbere ya kamĩtĩ ĩno mũthenya wa rũciũ ena document ũhoro wĩgiĩ wandĩkithania na ũrĩa andũ makoretwo makĩheo wĩra. Ndeto ĩno yũkĩte thutha wa gũtuĩka kwĩ mũndũ wandĩkĩire kamĩtĩ ĩno ya kũrũa na ungumania Mĩĩ 28 akiuga gwĩkwo ũtuĩria ũhoro wĩgiĩ commission ũrĩa ĩthiĩte na mbere. Marũa-inĩ macio kũratuĩka mwandĩki ũcio nĩ aroiga atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa commission ĩno ya borithi nĩ atindĩkĩrĩirie kwandĩkwo kwa andũ 18 kuma kũrĩ kaunti yake ya Lamu thutha wa kũbuta arĩa angĩ thĩinĩ a kuma icigo iria ingĩ. Nĩ ũraririkana mbĩtĩka ĩrarĩ ho thĩinĩ wa social media ti Gĩkũyũ na kũrandĩkĩtwo Gĩkũyũ president ũgathiĩ gũikũrũkĩtio gũikũrũkĩtio atĩ nokĩo kĩraheo mawĩra. Reke twambe tũtigane na ũyũ wa kwandĩka andũ 18 a kaunti yake. Nĩ ũronire campaign ĩyo, Mũcendo? Yes. Na nĩ ĩrarũirwo mũno thĩinĩ wa social media, harĩa kũrĩ tũreyumĩririe gũkorwo tũgĩtetera Gĩkũyũ, no nĩ kũrĩ nginya ũkĩrora ndũrĩrĩ ici ingĩ nĩ irokagĩrĩra Gĩkũyũ na njĩra nene. Ũhoro ũyũ wa Gĩkũyũ gũkorwo makĩorotwo o hĩndĩ o hĩndĩ atĩ nĩo maraheo mawĩra, na gũtirĩ mũndũ ũikarĩte thĩ kwandĩka na kũrora percentage ya Agĩkũyũ nĩ igana vis-a-vis andũ arĩa mandĩkĩtwo. Bwana Njogu, ũhoro ũcio nĩ ũramakirie mũno, na niĩ I did not give my contribution then, no nĩndĩraũbuatire na kini, na njoke ngiuga haha he post ĩrĩa ĩkĩrirwo nĩ mũndũ wĩtagwo mũirĩtu wĩtagwo Pauline Njoroge, na ara demystify post ĩrĩa yarehete ũhoro ũyũ. But this is the reality, Bwana Njogu. Tũngĩkorwo kabira namba ĩmwe ĩna andũ 100,000, na kabira ĩno ĩngĩ ĩna andũ 70,000, na kabira ĩno ĩngĩ ĩna andũ 30,000, common sense ĩroiga andũ aya me andũ 100,000 gũkĩandĩkanwo nĩ mekwandĩkwo andũ 10, na ko nayo ĩno ĩna andũ ngiri mĩrongo 7,000 nĩ gũkwandĩkanwo andũ maigana ũna, nayo ĩno ĩyo nĩ reality. But gũkorwo Mũgĩkũyũ nĩ athĩte bũrũri ũyũ ihinda inene mũno, Njogu, ya gũkorwo gĩ kizingizio kĩmwe. Na maũndũ maya Bwana Njogu akorwo no ũririkane discussion ĩno nĩ yarĩ ho exactly mĩaka ĩrĩ tũtigĩtie gũthiĩ kĩthurano gĩa 2017 noho yoimire. Discussion ĩno yumagĩra hingo ciothe tũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ na it is an indication atĩ bũrũri ũyũ witũ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo integration, regional integration twĩ handũ haraihu mũno ũhoro wa kũ integrate atĩ tũgakinyaga handũ tũkaroraga Njogu ti tondũ Njogu nĩ Mũgĩkũyũ, tũkaroraga Njogu nĩ tondũ Njogu nĩ mũtangathi mwega tũtekwenda kũmenya oimĩte kabira ĩrĩkũ, tũtekwenda kũmenya Njogu kana nĩ minority kana nĩ ma, and this is a problem. Ũmũthĩ ũyũ Bwana Njogu, sorry to say, tũrarutire gĩtĩ kĩa majority leader from a minority community tũrakĩhe majority community. So political movement iria tũkoretwo tũgĩka nĩcio irahenia maitho ma andũ arĩa matwĩroragĩra ta Gĩkũyũ atĩ twĩna maũndũ maingĩ, tondũ position iria maperceivaga nĩcio position iria nene, maperceivaga position icio cioyagwo nĩ Mũgĩkũyũ. So even our politics today, politics iria tũrathaka Bwana Njogu, nĩ tũgũbatara tũciĩcirie mũno kana politics icio ũrathaka nĩ Mũgĩkũyũ ira alienate kana nĩ Mũgĩkũyũ ira consolidate, because I think that is where the problem is. Tondũ Njogu, ũngĩrora public service ũmũthĩ, ndeto icio ireragwo cia Gĩkũyũ nĩ kĩingĩ, it is not true, ti ũhoro wa ma. Gĩkũyũ tikĩo kĩingĩ, no kũragio atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mawĩra marĩa maroneka na maramenyeka nĩ mũingĩ wa Kenya rĩ, andũ arĩa aingĩ nĩa kwaya kũhoteka itĩ iria nene ironeka kana kũrĩa gĩtĩ kĩrĩa Mũkenya wa kawaida eciragia nĩkĩo kĩnene, aya gũkorwo onaga Mũgĩkũyũ ageciria Mũgĩkũyũ akoragwo handũ hothe, and that is a problem. Ĩgakorwo perception nĩ ũyũ ũrĩa ingĩmĩta na Gĩkũyũ kana muonere wa Mũkenya, tondũ itĩ iria oĩ nĩ arona Gĩkũyũ tarĩ kĩo kĩingĩ, ageciria nĩguo kĩihũrĩte, and I think that is the problem. Na nĩ tũkwenda to address this issue, tondũ twaya gũkorwo tũtigakorwo hĩndĩ ĩgakinya tũkorwo tũtarĩ ũtongoria-inĩ, na tũngĩaga kũ address maũndũ maya critically, no ũkorwo generation iria cigũka thutha witũ igakorwo ikĩgetha maciaro matarĩ mega ma maũndũ marĩa tũta addressire, ma andũ metagwo regional integration. Na nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, Njogu. Ũngĩũka kũrĩa gwitũ Ndeia, nĩ ũkũigua kũndũ gwĩtagwo Thogoto, Gĩkambura, Nairobi Ndogo, kũihũrĩte kabira na integration ĩrĩa nyonete kũrĩa gwitũ. I would wish that that integration is what we see in the entire country, tuonage Njogu na value cia mũndũ wĩtagwo Njogu, not kũrĩa oimĩte. No kaĩ ĩyo nĩ ndeto ĩkoretwo yagĩte gũkinyanĩra kũrĩ Akenya, tondũ ona tũgĩthondeka maũndũ marĩa mothe tũrathondeka, ona tũgĩka kĩrĩa, tũgĩcemania maũndũ megiĩ kĩũteti, tũkoragwo tũgĩetha coalition cia gĩkabira. No harĩ ũndũ, tondũ nĩ wagwetana, nĩ wega twarie ta kĩu kana nĩ ũkumĩra ũrĩa ndĩrenda. Suppose na nĩ guoya ngoragwo naguo nginya ũmũthĩ ũyũ, na nĩkĩo wonaga rĩmwe nĩ ũgũkira, ũgacoka thutha hanini wĩrorere ũhoro ũyũ wone ũrĩa ũgũthiĩ. Kahinda-inĩ gaka, President Uhuru Muigai wa Kenyatta na njĩra nene makĩria nĩ ararutithania wĩra na Mheshimiwa Raila Odinga kũmũrĩkĩtwo BBI, BBI ĩrĩa ĩkũrehe andũ hamwe na ĩgũkorwo ĩgĩkinyĩra, na ĩngĩkorwo nĩ kũrĩka oro rĩmwe ka gũtarĩ na maũndũ maingĩ ma siasa, no tuge ĩyo nĩ tiki ĩngĩkorwo ĩ nene makĩria. Suppose thĩinĩ wa ndeto ĩno na BBI ĩtanarĩka, na nĩ sorry, tokorwo nĩ kuma rĩrĩa ndambirie ũmemerekia na nĩ njĩkĩte maũndũ ma kĩũteti mũno mũno mũno, nĩ ndorete Mheshimiwa Raila Odinga na nĩ nyonete we mũrorete north no ahũre about turn na arore south na akorwo ena backing ya andũ ake ũguo eka. Suppose thĩinĩ wa thabarĩ ĩno mũcendo tũgĩthiĩ kũrora BBI ona ĩtanakĩhĩtũka, Raila ahũre about turn na wone andũ ake manjia gũkinyĩra deputy president, atĩ andũ aya nĩ matũtwarĩte ũũ, matũtwarĩte Mheshimiwa Kibaki anjĩkire ũyũ, Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta nake nĩ ũrona ũrĩa akũhatĩrĩirie na andũ aku, kũngĩthiĩ atĩa kũrĩ Mũgĩkũyũ? Nĩ ũhoro No tũcoke ũrĩa twarĩ 2007 rĩrĩa andũ othe mamũrĩkĩte Mũgĩkũyũ? Nĩ ũhoro ũkoragwo na ruo mũno, Bwana Njogu, tondũ twĩrane ma, tondũ ma nĩ ĩtũraga na ma tũngĩaga kũmĩrana ndĩgũtũra. Kĩrĩa twĩcukagĩrwo ta Mũgĩkũyũ nĩ kĩndũ gĩkorwo tũtikoragwo, we are not honest. Andũ arĩa matũcukagĩra moigaga Mũgĩkũyũ ndokaga kũ negotiate metha-inĩ with clean hands, okaga ena agenda. Na thĩna ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mũnene mũno Bwana Njogu, nĩ gũkorwo Gĩkũyũ Bwana Njogu tũkoragwo we are bigger numbers but most more or less the same, we never vote as a block. Ũmũthĩ ũyũ ũrĩa ũroiga Raila Odinga angĩgarũra atige gũthiĩ itherero athiĩ ithũĩro, andũ arĩa othe masapotaga Raila Odinga nao mahũraga U-turn magathiĩ na kũu arathiĩ. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ rĩ, Gĩkũyũ tũngiuga tũgũthiĩ na gũkũ kĩanda rĩ, nĩ ithuothe tũthiaga kana ndiũĩ kana nĩwonete kanyamũ gathiĩte social media karerwo atĩ you cannot buy a Kikuyu but you can hire but one. You can hire one. Na andũ magakena nĩ kaũndũ kena ũcambicũku mũru mũno Bwana Njogu, ona angĩkona ndĩkona ngaigua ũru mũno tondũ gũtuĩka atĩ Mũgĩkũyũ social media na kũrĩa kũngĩ arerwo atĩ ndũngĩmũgũra no nĩ akomboragwo, nĩ value ya Mũgĩkũyũ ĩthiĩte ĩthiĩte. Na nĩ tũkwendwo tũikare thĩ na atongoria aitũ twĩcirie atĩrĩrĩ, gacĩra karĩa tũgerete ta rũrĩrĩ rĩ, nĩ tũgerete gacĩra gegũhotithia generation ĩrĩa ĩgoka thutha wakwa na ĩrĩa ĩgoka thutha wa generation ĩyo gũkorwo me andũ megũtonyana na Kenyans. Ndona ĩyo nĩ purpose ya BBI ĩrĩa rĩu ĩkũmarehe hamwe. In fact, if BBI can do that magic, na nĩ ngwĩraga niĩ ndirĩ, I don't have a, ndikoragwo na problem na BBI, no nĩ ngoragwo na thĩna na kana andũ othe arĩa masapotaga BBI, masapotaga BBI mokĩte na moko matheru, kana masapotaga BBI tondũ as you have said, ũmũthĩ ũyũ Raila Odinga angĩkinya handũ ahũre about turn na ũigue nĩ manjia kũruta wĩra na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Raila Odinga Bwana Njogu ndĩmuonaga ũguo ngona 5 mirioni cia kura cietereire kwĩrwo harĩa igũitĩrĩra. It will be a dangerous day for our community, but kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, nĩ a mangĩkorwo matwarithĩrĩirie community itũ tũgakinya hau? Na kĩu nĩkĩo kĩũria tũrabata twĩyũrie ta ithuĩ ta andũ aikari a Mlima Kenya na atongoria arĩa matũtongoragia. Have we come up with ways cia kũhota gwĩtĩkĩria community iria tũikaraga nacio itũ embrace ta andũ, itigage gũtuona ta andũ? Because sometimes ingiraga ngona community ingĩ ituonaga ũrĩa tuonaga mũkoroni, Bwana Njogu, and I think that is a problem we need to address. Twĩcirie ta Gĩkũyũ which other way tũngĩhota gũcenjia nĩgetha community iria itũrigicagia itigage gũtuona tarĩ aru, tondũ list ĩyo ũronire Bwana Njogu ũngĩmĩthiĩ through, tondũ ĩna marĩtwa maingĩ mũno na mangĩ ndinahota gũkinya gũthoma, ĩrenda kuonania Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa kũhotomia rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ, and that is not what we are. Ithuĩ tũrutĩtwo tũrĩ andũ a kwĩyethera na andũ a kũhe andũ arĩa angĩ itĩo. Reke tũthiĩ na mbere. Nĩ twathi karatathi ka mũgwanja, ngathĩti ĩno ya People Daily, harĩa rĩu Ruto araranĩria na atongoria makanitha na yuthi. Ngathĩti ĩno ĩroiga thutha wa gũtindĩkwo rũthingo-inĩ nĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta na lieutenants yake na lieutenants ake, Deputy President William Ruto rĩu nĩ kũronekana acokete kanitha-inĩ o rĩrĩa arathiĩ na mbere na gũthũrima ũhoro wĩgiĩ matua make ma kĩũteti. Mũthenya wa ira Ruto nĩ ararĩ na mũcemanio na delegations cia atongoria kanitha kuma Kirinyaga na counties na kaunti ya Embu, ũrĩa ũroigire atĩ maũndũ marĩa mararĩrĩirie nĩ ũhoro wĩgiĩ projects iria ambĩrĩirie thĩinĩ wa kaunti icio ũrĩa igũthiĩ na mbere. Rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩa kerĩ rĩa Dr. Ruto gũkorwo ena mũcemanio na atongoria makanitha gwa kahinda ka wiki ĩmwe. Kiumia kĩu kĩrathirire, Deputy President nĩ arĩ na mĩario na atongoria a East Africa Pentecostal Church from Meru, Tharaka Nithi, Nairobi na Isiolo thĩinĩ wa gĩikaro gĩake kĩa Karen. Thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkorwo ĩkĩnyita mbaru maũndũ marĩa ngwatanĩro yao na kanitha na ũrata wao na kanitha ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũheana ũgima mwega wa mwĩrĩ, ona ningĩ gũthomithia andũ thĩinĩ wa matũũra maitũ, na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra kanitha nĩ ũndũ wa gũkorwo mena makinya matiganĩte ma kũrehe mbeca nĩgetha mahote gũkorwo magĩka maũndũ macio, nĩguo Dr. Ruto araugire mũthenya wa ira. Bwana Njogu, ngwĩciria he kajoke ndĩronete social media atĩ Deputy President nĩwe ũtũmaga makanitha matikahingũrwo, tondũ nĩonekaga relationship yake na kanitha ta ĩkoragwo ĩ very strong. Na nĩ ngwĩciria bwana Deputy President Nĩ akinyĩte handũ hihi ageciria he will vote his way, kana nĩ egwetha njĩra yake ya kwaranĩria na mwananchi wa kawaida. Na it is a common practice, mwanasiasa wothe angĩona space ĩrĩa ararũgamĩte ta araikaikio, nĩ ekwenda gũ create ga space gake ta mũndũ. Na it is not strange bwana Deputy President gũkorwo agĩcemania na makanitha. We know one of his strongest points nĩ kĩndũ gĩtagwo makanitha, na ndinona ũndũ mũgeni wa kuga atĩ Deputy President nĩ aratindĩkirwo mũno nĩ aracemania na makanitha. Ona hĩndĩ ĩrĩa arapacivĩtwo ta mararuta wĩra wega na the president, ararĩ no aracemanagia na makanitha. So for me it is not something new gũkorwo Deputy President nĩ aracemania na atongoria kanitha. Aya, reke tũgarũrũkĩre ngathĩti ya Daily Nation. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩirwo ũritũ nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩroiga aruna a Raila maramũtindĩka arũgame mwaka wa 2022. Ndeto ĩrĩa ĩtambũrũkĩtio karatathi ga kerĩ, gũgĩtuĩka atĩ gũkĩoneka atĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ kũrerĩka nĩ aretha ũrĩa ũkaingĩra iratũ-inĩ na gũtuĩka president wa Kenya, ehereire nginya Jubilee nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yake na Deputy President, na Deputy President William Ruto gũkorwo ĩtarĩ njega. Atongoria a ODM nĩ marona na arũmĩrĩri a ODM na Raila nĩ marona atĩ ũyũ nĩguo mweke wake ũrĩa twĩtaga wa thahabu, golden opportunity, wa gũkorwo Raila akĩrũgama na gũtuĩka president. Rũgano rũrũ rũgĩtambũrũkio karatathi rwa kerĩ ũroiga atĩ ODM rĩu nĩ ĩratindĩkĩrĩria mũtongoria wao Raila Odinga akarũgama gĩtĩ gĩa president mwaka wa 2022, rĩrĩa kũratuĩka ngwatanĩro gatagatĩ ga President Uhuru Muigai wa Kenyatta na deputy wake nĩ ĩthiĩte na mbere na gũkorwo ĩtarĩ njega, na gwatuĩka president nĩ arathiĩ beyond Jubilee Party kũrora ũrĩa ũkaingĩra iratũ-inĩ ciake. Odinga marona ũyũ nĩguo mweke wagĩrĩire. Mr Odinga ndakoretwo akĩaria kuga kana nĩ akarũgama kana ndakarũgama, akiuga we ũrĩa arenda nĩ ũgarũrũku wa gĩgatiba kũgerera BBI nĩgetha bũrũri ũkorwo wĩ hamwe o ũtanathiĩ gĩthurano-inĩ kĩrĩa kĩroka. Ngathĩti ĩno ĩroiga Timothy Bosire, nĩwe treasurer wa kĩama kĩa ODM, aroiga atĩ Raila nĩ agũthiĩ na mbere na gũkorwo arĩ thĩinĩ wa stage ya kĩũteti, na gũgatuĩka atĩ wĩra ũrĩa arutĩte hau kabere Kenya nĩ megũthiĩ na mbere na kũmũrora igũrũ maũndũ matiganĩte. So it is not over yet, nĩguo aroigire. Aroiga atĩ Raila nĩ agũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũkorwo arĩ stage-inĩ ya kĩũteti. 2022 presidential candidate Raila Odinga supported by Uhuru Muigai Kenyatta. Nĩ ũrona ta scenario ĩgakinya? Thĩinĩ wa ciaca cia Kenya rĩu harĩa cinginyĩtie, hatirĩ ũndũ mũnene ingĩona. Ona ingĩigua Muigai wa Kenyatta nĩ ara support Ruto, for me it, of course no, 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 no ngũgĩa na kĩũria, no ndĩngĩkorwo ĩ surprise. But Bwana Njogu, ũngĩkorwo wanarũgama na ũkũrũgama maita mekũhinga merĩ na kura ciaku itinyihagĩra mirioni 5, nĩ nyonaga hena ũritũ mũno gũgatuĩka Raila Odinga nĩ akeherera mũndũ ũngĩ oke arũgame ithenya rĩa harĩa angĩrũgama hatangĩkinya harĩa hetagwo mũthũngũ oigaga "when push comes to push", ta hĩndĩ ĩrĩa marũgamire nĩgetha masupport agĩkiuga mũndũ wĩtagwo Kibaki Tosha. Na rĩrĩa oigire Kibaki Tosha, nĩ oigaga aikirie kara mwaki-inĩ akĩhĩa, ndangĩtĩkĩra kuga mũndũ ũngĩ tosha, na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ oiga mũndũ ũngĩ tosha. So for me it is not strange kũigua atĩ Raila Odinga nĩ aratindĩkĩrĩrio nĩ andũ arĩa matongoranagia nake marũgame, arũgame eta presidential candidate. So 2022 nĩ hĩndĩ ĩreria line na BBI nĩ tũkũmĩrora tuone ũrĩa ĩgũthiĩ, na yahota gũkorwo nĩ stepping stone ya mũndũ wĩtagwo Raila Odinga nĩgetha nake a make statement, tondũ nĩ ndĩreciria 2022 ya gũkorwo rĩ rita rĩake rĩa mũico gũkorwo akĩrũgama, na nĩ areciria hihi angĩkĩrũgama 2022 ona athane mĩaka 5, aya kũhingia ciugo njĩragwo cioigagwo nĩ baba wao tũragwo oigaga aheo State House thikũ 2 ũguo. Aya gũkorwo in his sunset years nĩ ekwenda kũrĩkia kana oime njukua-inĩ ya gĩsiasa na kishindo. Ũguo Raila kũrũgama 2022, it is not a wild thought, it is something that is a possibility. Ta nĩ tũthiĩ karatathi ga gatatũ harĩa ngathĩti ĩno ya Daily Nation ĩroiga Uhuru kũringithia ndira thĩ ũhoro wĩgiĩ kũrehe Mount Kenya hamwe arĩa tũgayũkanĩte kahinda-inĩ gaka. Ĩno rĩu nĩ ndeto cia mũciĩ tũrarĩrĩria. Thutha wa kũmenya atĩ backyard yake kana gwake mũciĩ nĩ kũrathiĩ na mbere na gũthũka, ona ningĩ ngumo yake gũkorwo ĩgĩcoka thĩ, President Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akinyũkĩtie makinya ma gũcokanĩrĩria Mount Kenya. Kũratuĩka atĩ ona kuoneka atĩ ũgarũrũku ũrĩa ũrekirwo thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee ũrarĩ ũgarũrũku ũrarĩ ruthless, kana kuga ũtararĩ na tha. Kũratuĩka atĩ maya nĩ makinya maratarĩtwo na njĩra nene makĩria. Kũratuĩka arĩa makoragwo makĩaria maũndũ ma kĩũteti, nĩ political observers, nĩ maroiga atĩ kuoya mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Amos Kĩmunya na nĩ MP kuma Central Kenya nĩ ũhoro wĩgiĩ atĩ president nĩ arakinyũkirie, nĩo maroga master stroke ya kũrehe Mount Kenya hamwe, especially Central Kenya, with Deputy President William Ruto gũkorwo akĩnyitwo mbaru na njĩra nene, nake president akoneka ta igweta rĩake rĩracoka na thutha. Rĩu kũratuĩka atĩ Kĩmunya nĩ egũkorwo ena igweta kana agũkorwo ena ithenya rĩu rĩa gũcokanĩrĩria Mount Kenya hamwe. Na ndeto ĩno ĩroka thutha wa Irũngũ wa Kang'ata gũkorwo akĩtuo majority chief whip thĩinĩ wa ũgarũrũku ũrĩa wekirwo thĩinĩ wa Senate, na gũkoneka ambunge arĩa maracoka thĩinĩ na kuga atĩ nĩ tũranyita agenda ya president. Mũmbunge wa Gatanga Nduati Ngugi nĩ aroiga president ena support ĩmwe nene mũno, support ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya ĩrĩa ĩtangĩringithanio na mũndũ, na agatuĩka atĩ na akoiga atĩ nĩ ekĩte wega nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩeheria andũ arĩa mataramũteithĩrĩria kĩwĩra, ũndũ ũrĩa nake Senator Kang'ata aroigire atĩ president gũtirĩ watho oinĩte rĩrĩa ekũingata andũ arĩa mataramũnyita mbaru thĩinĩ wa kamĩtĩ itiganĩte Mount Kenya. Two things, Bwana Njogu. One, nĩ harĩ ũhoro wa kũdeal na Jubilee, which 100% I think ĩrarĩ prerogative kana within powers cia president ta leader wa Jubilee gũkorwo agĩ take those measures na gũ streamline kĩama kĩa Jubilee. Ĩyo nĩ responsibility yake na Uhuru, but nĩ wa streamline kĩama kĩa Jubilee, but gũ streamline kĩama kĩa Jubilee rĩ, nĩ gũgũ translate to the loyalty of the entire Mount Kenya ĩkorwo nĩ ĩrabuata ũrĩa ũroiga? Those are the key questions. Na biacara ya mbunge na ya thirikari yahota gũthiĩ wega tondũ mũndũ wĩtagwo Amos Kĩmunya is a very knowledgeable person in terms of his career, nĩ mũndũ mũgĩ. Irũngũ Kang'ata kũrĩa kũngĩ e majo, e kĩrĩa e majority whip, nĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ mũndũ wa akiri wega mũno. Biacara cia kĩama nĩ igũthiĩ na mbere wega, mbunge na cia thirikari. No kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya maranengerirwo ũtongoria ũyũ rĩ, mena ndimina igĩrĩ itahanaine. Mũndũ wĩtagwo Irũngũ Kang'ata a very soft spoken person, na Irũngũ Kang'ata gwakinya nĩ ũhoro wa gũcokanĩrĩria unity ya Mount Kenya, I'm not convinced ndĩ ta mũcendo atĩ Irũngũ Kang'ata nĩwe mũndũ ũrĩa ũngĩhota. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmunya, nĩ ngwĩrire, akoragwo na ndimina ya gũkorwo e authoritative, so nĩ tũgweterera tuone kana makinya maya maroirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta wa president kana nĩ mekũ into national unity. Well, makinya marĩa aroire maya gũteithia gũ streamline kĩama kĩa Jubilee necessarily ti kuga makinya mau nĩmo megũkorwo makĩrehe unity thĩinĩ wa Central Kenya, tondũ wahũthĩra kiugo hau oiga ĩrarĩ a ruthless, tũtingĩkiuga ndĩrarĩ na casualties tondũ ĩna casualties, but nĩ tũgweterera tuone changes ici rĩ nĩ igũ translate into wooing the central region nĩgetha magĩe na unity na mahote kwaria na rwario rũmwe. Ĩyo nĩ kĩndũ tũgweterera tuone kana nĩ gĩgũkũ happen. Aya, ĩyo nĩguo maũndũ maikarĩte. No nake mũnyinyi wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee, nĩwe David Mũrathe, aroiga ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩikũrũka thĩinĩ wa Mount Kenya region na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka na president ekũgera njĩra ĩyo yake, na no ũkorirwo wĩ mũndũ wĩna itherũ inene mũno rĩrĩa ũkuga atĩ Kenyatta ndendetwo na ndarĩ na uge thĩinĩ wa Central Kenya. No nake mũmbunge wa Kandara Alice Wahome nĩ aroiga atĩ arĩa me thĩinĩ wa kambĩ ya DP nĩ megũikara, na aroiga atĩ we e kambĩ-inĩ ya DP gũikara, na aroiga atĩ democracy nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa gũthura. Mĩkwa ya kwĩita kana ndũkwĩita na kwoguo akoiga my DP my choice. Ngwĩciria tu ũrĩa ndakwĩra he ũhoro wa royalty na ũhoro wa kwendwo. Uhuru Muigai Kenyatta athurirwo nĩ tondũ wa andũ kũmwenda na nĩ ndĩciragia andũ a Central matirĩ na problem na Uhuru and they still love him as the president. Na gũkorwo endetwo e president ti gũ translate atĩ royalty ya andũ acio yothe ĩ hau. So kwendwo it is not a question as David Murathe has put it. There is no question about that. No how he is handling the politics of Central nĩcio ideterminaga kana loyalty yake nĩ gũthiĩ na mbere gũkorwo ho kana ndĩgũthiĩ na mbere gũkorwo ho. So ngeciria problem ĩrĩa nene ĩho nĩ atĩ haro ĩno tuonaga nĩ gatagatĩ ka atongoria a kĩama arĩa mathurĩtwo, amwe magakiuga macapotaga ũyũ, macapotaga ũyũ. Na ũguo David Murathe oiga nĩ megũthiũrũrũka na president thĩinĩ wa Central Kenya. One of the reason ngwĩciria ya gũthiũrũrũka nĩ kwenda kũmenya Wanjikũ ũrĩa wĩ kũrĩa ũtagambaga mbunge rĩ, oigaga atĩa ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wĩra wa Uhuru Muigai wa Kenyatta, and I think that is the right step ya gũthiĩ na mbere gũcoka kũrĩa macinani wanjie kwaria na Wanjikũ ũrĩa ũrĩa wa kawaida nĩgetha tũmenye. Nonetheless, gĩtĩo gĩa president no mũhaka gĩkorwo ho tondũ president nĩ mũthure na athurirwo nĩ andũ na akĩheo hinya na mamlaka. Gĩtĩo kĩu no mũhaka o ũrĩa ũra support, tondũ o mũndũ akĩrĩ harĩa arũgamĩire, gĩtĩo kĩu gĩa gũkorwo he is the head of state and the commander in chief no mũhaka gĩkorwo kĩho, tondũ gĩtĩo kĩu kĩngĩaga, bũrũri ũyũ nĩ ũgũtuĩka bũrũri ũhana ta ũtarĩ na watho. Na democracy nĩ kwaria we ũrĩa waragia. Oh, yes, aria ũrĩa wonaga nĩ mawoni maku, no twĩtĩkĩre tũhe muga, mu, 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 mu president ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ gĩtĩo, because it is even biblical gũkorwo tũgĩtĩa atongoria aitũ. No ti kuga ningĩ nĩ korwo nĩ ndĩaga Uhuru na nĩ ndĩaga thirikari yake atĩ ndikũhota gũikia mũhwa wa ũrĩa muonere wakwa wa maũndũ ũhana. Na I think that is the balance ĩrĩa tũrageria gwetha bũrũri ũyũ, balance gatagatĩ ga gũtĩa Uhuru na thirikari yake and the balance ya gũkorwo nĩ ndĩraheana mawoni makwa itarĩ na guoya. Na ũririkane angĩkorwo nĩ ũkwenda ngathĩti ya People Daily ĩkorwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya o mũthenya, ndũriumaga gũthiĩ kũmĩetha. Ngathĩti ya People Daily wĩ nayo na ĩ hau thimũ-inĩ yaku. Ũrĩa ũreka tu no kũhũra star 550 star 4 hash, star 550 star 4 hash. Warĩkia gwĩka ũguo, no ciringi 10 ũkamũkĩra ngathĩti yaku ya People Daily, na nĩ ũrĩkoragwo ũkĩona ndeto ciĩgiĩ mathako, ũgathoma ndeto ciĩgiĩ siasa, ũgathoma ũhoro wĩgiĩ health kana ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ ũgũthoma ũhoro wĩgiĩ wonjoria, ũhoro wĩgiĩ mathako, ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa me nja ya bũrũri, macio mothe, tenda iria ciraheanwo, imenyithia iria ciĩkuo, macio mothe ũrĩmonaga ngathĩti-inĩ yaku ya People Daily. Na nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ star 550 star 4 hash. Wahũra ĩyo bas no 10 bob, na gũtirĩ registration, gũtirĩ app ũkũhũthĩra, ona ningĩ gũtirĩ data ũrendekana nayo. Karatathi gaka na ngathĩti ya Daily Nation nayo ĩratarĩria atĩ mĩeri thutha wa judiciary gũkorwo ĩkiuga atĩ andũ arĩa na atongoria marĩkoragwo na ũtonga ũtaramenyeka kũrĩa umĩte nĩ kuoya ũrĩkoragwo ũkĩoywo nĩ thirikari. Rĩu ningĩ mbunge nĩ ĩraharĩrĩria mũtaratara wona wahĩtũka nĩ ũgũkorwo ũkĩgacĩrithia chapter 6 ya gatiba ĩno itũ ya Kenya. Mũtaratara ũcio ũrĩ thĩinĩ wa Statute Law Miscellaneous Amendments Bill 2020 ũrĩa wĩkĩrĩtwo kĩrore nĩ Aden Duale, nĩwe ũrarĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ, ũroiga atĩ macira mothe megiĩ ungumania magakoragwo magĩthikĩrĩrio na magatuithanio gwa kahinda ka mĩaka 2. Nĩ ikinya positive kũrũa na kũrũa mbara ya ungumania. In fact, when you hear ikinya ta rĩu rĩega mũno rĩa kũndiro na ũhoro wa ungumania, ũkaigua wĩ sad atĩ mũndũ ta Duale ndegũkorwo na gũthiĩ na mbere majority leader, but this is the right step, tondũ Njogu mũndũ araiya indo cia mũingĩ wamũithia thirikari ĩcirĩte tũtuĩke nĩ twacokia indo cia mũingĩ, Njogu akeherera, mũriũ akeherera akarĩa. Twethaga indo cia mũingĩ cikĩrĩo nĩ generation ya gatatũ, na ikĩrĩo nĩ generation ya gatatũ twaya gũgakorwo tũtegũcikinyĩra. So it is a right step kĩrĩa ya kuoywo atĩ Njogu ũmũthĩ ũyũ twa kũnyitana indo cia kũiya, ũhoro ũcio tũkarĩkia na ihenya, na kĩndũ kĩu kĩrabatiĩ gũteithia mũingĩ ndagĩka ĩyo gĩgacoka na gĩgateithia mũingĩ. Nĩ ikinya rĩmwe rĩega mũno. Tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa kũhũrana na ungumania, it is the right direction, nĩgetha tũkaiguaga cira ta rĩu tũtekũgweta. Nĩ tũĩ macira maikarĩte ma corruption mĩaka 20, mĩaka 30 igoti-inĩ na matirĩ matuithanio. So watho ta ũyũ woka nĩ ũkũhota gũteithia nginya ona andũ metagwo asset recovery mahote kũ recover assets na ihenya, na cirarĩ cia gũteithia Wanjikũ cimũteithie, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩrateithagia Wanjikũ ũmũthĩ kĩngĩiywo gĩcoka gĩgacokio mĩaka 30, ĩyo nĩ ĩyo ĩtagwo justice delayed is justice denied. Speaker wa bunge Justin Muturi nĩ ndeto ĩ karatathi ga gatano aratarĩria ũhoro wĩgiĩ atĩ nĩ arahonokirie cabinet secretary James Macharia kumana na mũtaratara ũrĩa ũrabangagwo nĩ mũmbunge wa Nyali, nĩwe Mohamed Ali, ũrĩa ũrarĩ na support ya andũ 90, support ya andũ 90 harĩa mbunge 349 makĩenda kwagũrwo kwa Macharia. No Mr Justin Muturi nĩ aroigire atĩ motion ũcio ndũnatwarana na wĩira ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩtwarana naho nĩgetha gũkorwo kwĩna ndereti ta ĩyo. Nĩ ũrona Mohamed Ali tarĩ kũrũga ararũgĩte mbere ya ndarama na gũtirĩ kũndũ arathiaga, no karĩtwa nĩ atiga athondeka kũrĩa gĩcũa-inĩ. Mohamed Ali, andũ arĩa ma nĩ ũkũririkana nĩ twagĩire na watho no mũhaka containers cikorwo ikĩgera SGR, na andũ arĩa ma affectĩtwo mũno nĩ SGR gũkorwo ĩgĩkua container nĩ andũ a kũrĩa gĩcũa-inĩ, na no mũhaka ona Mohamed Ali akĩmenyaga biũ biũ gũtirĩ kũndũ motion ũcio ũrathiaga, no mũhaka angĩraũtindĩkire nĩgetha amenyeke nĩwe mũmbunge ũrĩa thĩinĩ wa gĩcũa-inĩ ũranjĩtie, because ndũngĩrehe motion wa impeachment wa CS based on the policies of the department, tondũ ĩyo nĩ policy yahĩtũkĩtio nĩ Ministry of Transport, na ndũramũ accuse corruption, ndũramũ accuse gross misconduct na gũkorwo nĩ violated constitution. Ona chapters icio araquote itiraraini wega na motion ũrĩa ararehete. But there is another aspect, kuma mũthenya ũrĩa oigire nĩ ekũ impeach, nĩ ũkũmenya Mohamed Ali na mũmbunge wa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩharu, Ndindi Nyoro, nĩ merĩkaga maigĩmĩire mũrengo wa deputy president. No ndiũĩ kana nĩ wonire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mohamed Ali arehire motion ũcio bunge, mũndũ ũrĩa warĩ wa ya mbere kũ defend CS Macharia nĩ mũndũ wĩtagwo Ndindi Nyoro, MP Kĩharu, tondũ CS Macharia nĩ wa kũrĩa gwĩtagwo Murang'a. And I think in a way nĩ ĩkoragwo ĩ njega andũ makĩarĩrĩria mũndũ wa kwao, but again it is also the cause ya kĩrĩa division ici tuona mũndũ ũgwĩtwo ta rĩu nĩ tũkuonaga andũ a North Eastern nĩ marakorete Uhuru nĩgetha ndware ndakeherio, nake mũndũ wĩtagwo Mohamed Ali na mũndũ wĩtagwo Ndindi Nyoro monekaga me kambĩ ĩmwe, no gwakinya nĩ CS, ũyũ ekagĩra press conference harĩa na ũyũ ũngĩ ekagĩra press conference harĩa. So I think Mohamed Ali nĩ harĩa mũthũngũ oigaga he jumped before the gun. Onake nĩ aroĩ motion ũcio gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ, no rĩu nĩ arakĩgĩire rĩtwa na no wega. Aya, tutanathiĩ breki, reke tũrore ngathĩti ya The Standard. Standard ĩkiuga "United in Fear". Ngathĩti ĩno ĩkĩaria atĩ kwĩna kĩguoya kĩho, anxiety, wagagu ũhoro nũ kũingĩra iratũ-inĩ cia Mheshimiwa Muigai wa Kenyatta. Angĩkorwo 1960 nĩ kwarĩ na guoya na wagagu atĩ kabira iria nini nĩ igũikarĩra iria nene, ũmũthĩ kwĩna guoya atĩ nĩ kũrĩ andũ megũkorwo magĩgwa mũkĩra-inĩ wa bara angĩkorwo matigũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa formation iria irathondekwo. Na thĩinĩ wa formation ici na political players arĩa makoretwo kuo, bwana Mucendo, nĩ tũrona President Uhuru Muigai wa Kenyatta, Raila Odinga, Deputy President William Ruto, kwĩna former Vice President mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka, kwĩna Moses Wetangula, kwĩna Musalia Mudavadi na kwĩna Gideon Moi. Thĩinĩ wa andũ acio ndagweta mũgwanja, nĩ kũrĩ mena wagagu twarega kũingĩra harĩa hagĩrĩire tutangũka, no rĩu gũtiramenyeka nĩ mwena ũrĩkũ mwena ũrĩkũ. "United in Fear", ũngiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno na formation ici iroka? Rĩrĩa twĩrĩga haha, bwana Njogu, nĩ ũririkanaga nĩguo political realignment yakorirwo ĩgĩkĩka na njĩra ĩmwe nene mũno, na ngĩkwĩra it is not about party loyalty, it is not about loyalty to Uhuru. It is about kĩndũ gĩtagwo political survival. Mũndũ wothe ũraigua nĩ oima kambĩ ĩno agathiĩ kambĩ ĩrĩa, nĩ mathabu ma siasa ekĩte one plus one, akona 2022 ingĩrega gwĩka ona ndahota gwĩkora ndĩ heho-inĩ. Nao party leaders aya ũrona makĩ realign, mũndũ wĩtagwo Kalonzo Musyoka nĩ athiaga akariganĩra nginya scenes-inĩ citũ cia media, mainstream media na kĩ. No rĩu kaũndũ kau ga gũkorwo nĩ marokire gũka kũruta, nĩ mekũruta wĩra na Uhuru, kena ga space karamũheire thĩinĩ wa conversation ya 2022. Na mũndũ wothe ũtarĩ na realignment, I will not be surprised, Bwana Njogu, ũkĩigua atĩ kwĩna atongoria marenda kũingatwo ciama iria matongoragia. It will not surprise me gũkorwo nĩ kĩndũ gĩbangĩtwo nĩgetha mũndũ ũcio akorwo nĩ arekĩrwo ithabu. Tũgĩkava ũhoro wa 2022, nĩ tũreka ithabu rĩa mũndũ gwĩtwo Wetangula, nĩ tũreka ithabu rĩa mũndũ ũcio gwĩkwo ũngĩ. So realignment ĩrĩa ũrona, it is not about Wanjikũ and it is not about loyalty ya political party kana loyalty to the leader. It is simply kĩndũ gĩtagwo political survival. Na ũguo woiga united in fear, it is true. MPs thaa ici rĩu, mũndũ ũtarĩ ũndũ arekĩte gwake, Bwana Njogu, rĩu ndareka, areciria 2022 kana nĩ gĩũthi gĩkĩ ũrĩa kĩrathakwo nĩ ngũrĩa kandi kũrĩa. Rĩu nĩ fear ĩihũrĩte, andũ othe nĩ mamakĩte tondũ nĩwona changes iria irekirwo ciĩ ruthless, na rĩu gũtirĩ mũndũ hau harĩa aikarĩte atekũmaka, nginya ona party leaders icio ahota gũkorwo political extinct yoka 2022. So ha ũhoro wa kũmaka, arũme nĩ amaku na maratinda mĩcemanio ũtukũ na mũthenya magĩciria ũhoro wa 2022. Nĩ ndagweta andũ mũgwanja hau. Yes. Nĩ ũrona harĩ ũmwe nĩwe ũgatuĩka president wa Kenya 2022? Ah. Harĩ acio mũgwanja ndagweta, ndĩmacokere? Yes. Raila Odinga, Deputy President William Ruto, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, Gideon Moi. Mũtongoria wa bũrũri nĩ akoima gatagatĩ ka andũ acio mũgwanja, no Rĩu rĩu harĩ nĩ andũ acio wagweta hau kwĩna mbarathi na kwĩna ndigiri. Tweterere. Discussion for another day. Nĩ tũkwĩrorera maũndũ ũrĩa megwĩka, but the same political players a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, takĩũĩ kana nĩ harĩ mĩtaratara ĩgekĩrwo gũke andũ angĩ erũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria makĩria tondũ nĩ ngwenda kũigua, no nĩ tũgũkorwo twathiĩ Naikuru na twathiĩ kũrĩa kũngĩ. Nĩ ngwenda kũigua Jubilee asili na Jubilee ũrĩa maũndũ macio maikarĩte, kana nĩ gũkũrehwo mũrurumo ũngĩ wa kĩama kĩngĩ kĩa ũteti. No rĩu kahinda-inĩ gaka, ndũreke tũrore ũrĩa mawoni matiganĩte marĩa tũratũmĩrwo gũkũ, reke tũmarore. Ah, Rodiani, ĩno nĩ Twitter at Londiani ndo, ndo nĩ ikũgwa VAT yeherio na nĩ tũgũkena. Yo, indo nĩ ikũgwa VAT yeherio na nĩ tũgũkena, nĩguo aroiga, etagwo at Londiani. At Ngure Gĩtema, Ngure Gĩtema nake aroiga atĩ unga na vitu Wanjiku anatumianga ziwekwe kwa bei ya chini, but hawawezi because ya tumbo zao. Tiga gũkua ngoro na ihenya ũguo, my brother. Kuria Menyaru nake aroiga Raila twamũmenyerire, niĩ ingĩigua etherwo gaturu, ingiuga etherwo gaturwa ga kũmũiga busy 2022, nĩ areke njamba njĩthĩ irute wĩra, na ndiũĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩka mathabu by 2022 nani, former prime minister Raila Odinga agakorwo na mĩaka igana. Ndakarũgame, nĩ athiĩ na kũu, areke Ruto arute wĩra. It's Jack Precious nĩwe ũroiga ũguo, ũcio nĩ era Raila akũnje mbũri na rũa, Ruto nake arute wĩra. Facebook nayo ĩroiga atĩa? Ũyũ etagwo Walter Gĩcia wa Gatũ. These people are taking us for granted that they don't have a thing to discuss. Are they not the same people who added the VAT to the same commodities? No mongereire VAT ĩno, macoke matwĩre nĩ matũruta nĩ maũndũ ma kwarĩrĩria magĩte. Ũcio nĩ Walter Gĩcia nĩ arakara. Eduardo wa Top nake aroiga Ruto na Gideon nĩ ta Kibaki na Uhuru mwaka wa 2002, harĩa erĩ marũgamire a kuma Central Region nĩgetha makorwo magĩ confuse andũ arĩa mararũgama. Kenya will have two presidential candidates from Rift Valley come 2022, Ruto being supported indirectly by Roga pretender Uhuru and Gideon by usual broker Raila. Edward wa Top, ndikĩũĩ ũguo ũguo nĩkĩ. Muso Kamamu aroiga Raila nĩ ahurũke o rĩmwe, atigĩre anake mahanyũkanie, nĩ akũrire. Muso Kamamu nĩ amũinũkia. Na nä tå rä kie na Davis, Davis Kariuki Karish aroiga Raila nä akårire nä ehere kä haro nä guo akä rwo nä Davis. Davis bas nä ngatho makiria nä å ndå wa gå twarana hamwe na ithuä, nä ngatho nä å ndå wa gå korwo twarä rä irie maingä, nawe no å rakinyå kia ikinya gwa ikinya na ithuä nä tå gå cokereria thutha wa kahinda gatarä haraihu. Ndågathiĩ kũndũ. Coronavirus COVID-19 is a respiratory virus spreading across the world. The infection is spread from droplets of coughing and sneezing of an infected person, touching or shaking hands, or being in contact with contaminated surfaces or objects with the virus. The signs and symptoms are fever, coughing, headache, body ache, difficulty in breathing.